Twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Nĩũrĩkĩtie KCSE, wĩyandĩkithie na Nairobi Women's Hospital College ũgĩe na mathomo oro ũndũ ũmwe na ũgĩ mũkinyanĩru wa ũrigitani. Kũrĩ na courses ta nursing, community health na ingĩ nyingĩ. Ningĩ no kũrĩ na KCSE bridging courses. Kũmenya maingĩ megiĩ Nairobi Women's Hospital College, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũngũmen na MC Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5:27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies, TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Super Highway, Thika. Email nĩ info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Hebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa chef nĩwe karahingũra ritho kana ona bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ. Mũikari wa Juja, ndeto njega ĩrĩ haha kuma kwa Aga Khan University Hospital. Rĩu Juja Medical Center nĩ mathamĩire Juja City Mall nĩguo gũgũkuhĩrĩria makĩria. Gũkũ mena motungata ma dental, pediatric, ultrasound, laboratory services, pharmacy, gynecology care, ENT, wellness, baby clinics na nutrition support. To ũguo tu, wĩna 10,850 no wamũkĩre comprehensive wellness package ya mbeũ njĩthĩ o nginyagia akũrũ thibitarĩ-inĩ o yothe ya Aga Khan Medical Center. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũra 0730 011 888. Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Ah, tema karĩa gakua rĩngĩ. Nĩkĩ woraga ningĩ? Gatarĩ gathimũ karĩa gakwa. Kaĩ bado ũtũmagĩra thimũ ngũrũ wa ngarĩ? Ndĩraruta kũ mbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici? Na nĩguo thimũ ciagĩire raithi. Kũ? Ko ũtaiguĩte ũhoro wa Soko Murwa? Soko Murwa rĩ, nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩkana. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ, wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria, ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Soko Murwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya star 292 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Kila kitu kwa bei yako. Rwĩmbo rwa itharĩ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe, na nĩ tũrakwendirĩria mwaka mwerũ mwega wa 2026. Nĩ gũkorwo twendetie mĩgũnda gwa kahinda karaya, nĩ tũgĩte na ũmenyo na ũhĩgĩrĩru mũnene mũno thũgũrĩ-inĩ ĩno ya mĩgũnda. Experience ĩno nĩ ĩtũmĩte twenderie akenya aingĩ mũno mĩgũnda genuine, na aingĩ makĩte na magaikara mĩgũnda-inĩ ĩyo. Nĩ tũgũkũririkania o rĩngĩ atĩ Atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia, gĩa na ũbacĩrĩri mũnene mũno, amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, nakuo Joska Kangundo Road tũrakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Rũirũ taũni kana Rwai, Rwai Plaza. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal, Petans Technical College, mũikari wa Limuru na matũra marĩa marigicĩirie. We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4, hongera, don't lose hope. Akorwo ndũnanyita grade ĩrĩa ũrendaga, you are talented, capable and valuable. Petans Technical College Limuru campus, we focus on skills, not grades, in our practical hands-on training. Harĩ kothi ta cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista, certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Right, a very good morning. Cihandĩte wega thaa 5:30, mathaa mega ma gũkorwo twĩna ndagĩtarĩ, na Dr. Maina himself is here, na nĩ ndĩrenda twĩrwo ũhoro wĩgiĩ cervical cancer, maũndũ magakorwo me very good and very nice. Na niĩ njĩtagwo Baby T. Yes, na nĩgetha Chef Gathema the tea master. Tũramba gũgũcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria wĩ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, arĩa me mĩena ĩrĩa yaku ũrĩa gwĩtagwo Nyaikuru City na matũra marĩa marigicĩirie. Nĩ njũĩ nĩ wĩthagathagĩte nĩgetha tũgakorwo tũgĩcanjamũka nawe mũthenya wa Friday. Nĩ ũkeyumĩrie, twĩna iheo mama, na makĩria tũkĩonane nawe mwaka ũyũ mwerũ wa 2026, na tũgacokeria Ngai ngatho. Koguo nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũkinyanĩria, na congratulations once again to Quickmart Supermarket, Nakuru State House Road. Happy New Year, my doctari. Happy, happy New Year to you How, too. How are you? How are you too? Twacokagia atĩa? How do you do, teacher? How do you do? I'm doing fine, thank you. Mwaka mwerũ waku ũhiana atĩa, and Mwaka happy New Year. mwerũ nĩ mwega. No kariũa gakanĩte. Nĩ ka January. Ndũĩ gũkũ inyuĩ mũkoragwo kũndũ kwĩna Kabaridi. Ĩ, gũkũ Nĩ Ngai. Hi, gũkũ rĩ, Tũtirakaigua. Gũkũ mũtingĩrĩigua. Na ithuĩ twaga kũrĩigua, tũrarĩigua meciria mahiũhĩte ta thaa. Nĩguo nĩ kũhiũ, nĩ kũhiũ mĩhuko. Nĩ kũhiũ. Gũkahiũha riũa. Nĩ kũhiũha mĩtwe. Nginya mĩtwe, no Ngai e mbere. Nĩ mĩhuko mũno. Tugaga na kĩmonimondi, God is in front. Yeah, all the time. Oh, yes. Ngai e mbere nĩ agũtuonekanĩra. Nĩ ũrarugirie mwaka wega? Niĩ ndarũgirie mwaka wega. Hamwe na famĩlĩ yaku. Na famĩlĩ yakwa wega. Na kairĩtu karĩa gaitũ kadota. Na of course our sons. Na the boys. The big boys. Well done. Ĩ, othe gũtirĩ mũndũ ingiuga nĩ mũru. Ngai nĩ mwega. Amen. Na inyuĩ ndona nĩ mwarũkirie mwaka. Nĩ twarũgirie Mwarũgirie mwaka wega. Na Ngai agĩtũiguĩra tha. Na tũrĩ ega. Nĩ ndĩrona nginya tũriri twanyu. Nĩ tũitĩte guoya mwaka ũyũ. Nĩ Ngai gũtũiguĩra tha. Nĩngoretwo ngĩmũthikĩrĩria redio-inĩ. Thank you. Ngamenya acio marĩ oho na marũgirie mwaka wega. Ũrĩa maratheka hakuhĩ Ũrĩa makahoke maratheka. iniũrũ. Ona ndĩrendaga kũria kairĩtu mũkoragwo nako gũkũ, kaĩ onako kaĩ karathimirwo, tondũ njiguĩte gakoragwo gagĩtheka wega mũno. Tatigĩrĩ gagĩetha karĩ karathimirwo ĩ. Nĩ ũrĩa karaingata kĩni. Ĩni. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Nĩ wega, nĩ wega ũguo. Tũgakwendithĩria mwaka mwerũ mwega. Asante Na sana. nĩtũgũcokagĩria Ngai, nĩ tũgũcokagĩria ngatho mũno Nĩ thengio. nĩ ũndũ wa gũtirania mĩrango kũrĩa ũngĩthire, na ũthũkũme o kĩng'otore kĩega. Nĩguo nĩ ma. No ũgoka gũkũ ũgatũthomithia kĩraĩ. No tũremwo nĩ gũkũrĩha ta kameme, no Ngai nĩ arĩkũrĩhaga. Ngai nĩ ahingũra mĩrango mĩingĩ. Hĩndĩ ciothe ũgwĩka kĩndũ gĩtagwo Giving throwing back. Back to the community. Ngai nĩ ahingũra mĩrango yake na agacokia ngatho. Akũhingũrĩre mĩrango yaku. Andũ arĩa ũhutagia makahona na makagĩrĩrwo na makagĩa twana wega, na makĩria ahingũrĩre ciana ciaku mĩrango. Thank you mũno. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa mwaka ũyũ, tondũ no tũremwo nĩ gũkũhe maingĩ mũno, Nĩ thank you. tondũ ona ingĩũka ndĩ customer waku ndingĩgĩtũraga kũu, ona korwo no pap smear, kana yeast, kana anything. Nĩguo nĩ ma. Ũyũ ona kana nĩ customer. No nĩ tũrera Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima Thank you. mũno mũno mũno. Asante sana. Nĩ ũranjĩrĩte tũkwaria ũhoro wa cervical cancer. Ĩĩ, reke twarie ũhoro wa cervical cancer tondũ nĩyo kĩhinda-inĩ gĩkĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wayo. Awareness month. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ wega tũtigatigwo na thutha na ithuĩ tũkĩarĩria ũhoro wayo. Ti kĩndũ kĩerũ, cancer ya cervix nĩ twanarĩrĩria haha maita maingĩ mũno. No nĩ wega twĩke kĩndũ gĩtagwo recap. Kwĩririkania. Ĩĩ. Tũkĩririkanagia nĩ ndĩrenda kwarĩria atumia tondũ ũmũthĩ nĩ WCW. Ĩĩ. Harĩ arata akwa kadhaa manjĩrĩte na nĩ njũĩ ũrĩa mathikagĩrĩria kameme, ũrĩa magũthikagĩrĩria, ũrĩa aciari ao mathikagĩrĩria na magagũthikĩrĩria we mĩaka nenda mĩaka rudi. Mĩaka rudi. Nĩ arĩa metagwo diehards. Nĩ gũthikĩrĩria na nĩ kũrĩ diehards. No ngaigua rĩmwe nĩ ndĩrainama ngoro mũno na he ũmwe ndĩranegenetie mũno na thimũ tondũ nĩ tũtindaga tũkiuga tũthiĩ for this test. Na ngamwĩra ndagĩtarĩ njiguaga niĩ akorwo ndiguaga ũru tondũ nĩ ũgũcokera. Ugaga gũtirĩ mũtumia ũbatiĩ gũkorwo agĩkua nĩ ũndũ wa cervical cancer. Rĩu kwanja Tondũ hau hau hau. hau gũkua nĩ cervical cancer rĩ. Ona ũmũthĩ ndikũgeithia atumia. Tondũ gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ngoretwo ngoro yakwa na niĩ ĩ nditũ mũno. Ithabu rĩrĩa twĩnarĩo currently rĩ, Kenya, tũtiraria mabũrũri ma nanja. Ca. Kenya. Atumia matanyihĩire 6,000. O mwaka o mwaka mĩaka ĩno ĩkoretwo haha kahinda-inĩ gaka ga haha thutha. O mwaka o mwaka nĩ marakorwo makĩmenyekana mena mũrimũ wa cancer ya cervix. Na atumia matinyihĩire 4,000 o mwaka nĩ marakua nĩ tondũ wa mũrimũ wa cancer of the cervix. Nĩ ũkũnjũria difference ĩyo ya 2,000 ĩragĩũkĩra kũ? Acio nĩ arĩa manyitũkire harĩa tene magakorwo nĩ marigitwo na nĩ mateithio hanini na nĩ mahona. No gĩkurubu gĩkĩ kĩngĩ kĩnene rĩ, 4,000 rĩ, nĩ tũrathika o mwaka o mwaka o mwaka. Hau niho tũrarũa na mũrata wakwa. Na hau niho nani handakarĩtie. Ekũnjĩtia thimũ yaku maybe I think 5 years ago, 2020, 2018. Ngĩmĩresend 2020 hĩndĩ ya COVID na marĩgĩtarĩ nĩ marutaga wĩra, we nĩ warutaga wĩra. Na rĩu aracokire kũnjĩra atĩ ĩhĩ ĩ nĩ wamenya rĩu twamaĩrire tũtiahotire kuona Dr. Maina ona ndirarikana ũrĩa ndĩmũcĩvĩte ĩ. Rĩu ona twacoka gũthiĩ na nĩ tũrenda tũthiĩ tũigue mawoni make tũrerwo atĩ cancer ĩno nĩ thiu mũno nĩ nyitĩte icunguruma kũrĩa thĩiniĩ. It is at this a stage ya mũico. Stage ya mũico. Na hau nĩho andũ mateng'agĩra. Rĩu ona Stage ya karigwo mũico. atĩrĩrĩ kana tũgĩtigage kũrehe ndagĩtarĩ nĩgetha athũkũme ĩ. Tũkahingũragĩra thimũ na tũkaina ĩ. Tondũ I felt so disappointed. Anyway, no agĩkorwo nĩ 1 or 10 out of millions who listen. No nĩ tũrenda na nĩ ndĩra atumia twambe twende Ngai na twĩyende. Atumia matirenda. Atumia ona tondũ tugaga athuri matiendete. Atumia matirenda. Reke atumia meyende. Nĩ meyende tondũ kĩndũ kĩmwe atumia mariganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ. Na tũtirauga tũgũtũra muoyo tondũ muoyo nĩ wa Ngai. Muoyo nĩ wa Ngai, No, no nĩ ũhetwo Mĩaka nĩ ũhetwo ũgĩ Na wa kũmenya- mĩaka. na mĩaka wa Mĩrongo kũmenya mũgwanja atĩ na no wĩke mbacici. kĩna na no wĩke kĩna. Ĩni. Exactly. Na ndũgatigie ciana ciaku na bamĩrĩ yaku na mũthuri waku mathĩna-inĩ. Ũngĩmenyire na test ĩmwe nĩ ya free ta kũrĩa Beyond Zero Clinic nĩ free. Ona Kenyatta thaa icio nĩ mareka test Kenyatta icio mareka free. test cia free. St Bridget Hospital Kiambu mareka test icio free. Most of these public hospitals mareka test ĩno free. Na ona wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tawe rĩ, Ũka. I think it's less than 5,000. It should 2, 3. It's 3,000. 3,000. We ũrenda gũgĩthiĩ private hospital. Anyway, reke tũkĩigue mũthĩ ũgũtwĩra atĩa. Kamũira tũthiĩte details cia ũrĩa tũkwenda tũkwaragĩrĩria ũmũthĩ rĩ, reke nyambe njĩre mũthikĩrĩria ũhoro wa cancer ya cervix. Cancer ya cervix rĩ, ĩkoragwo ĩkirĩte mwĩrĩ-inĩ mĩaka mĩingĩ yetereire ũthiĩ wĩkwo pap smear yoneke. Yoneke. Imagine. Na no ikare na cancer ya cervix ona mĩaka 5 6 ũtarĩ na dalili ona hanini. No No rĩrĩa ĩ mwĩrĩ. ĩ mwĩrĩ. Koguo aya Ĩrakũrĩa korwo nĩ o mekire test kahora. 2020. Nĩ mangĩamĩonire. Nĩ mangĩamĩonire. Rĩrĩa yanjĩrĩria rĩu gũkorwo nĩ wanjia kũigua hena kaũndũ rĩ, ĩkoragwo ĩkũrĩte, ĩgakũnina. Ĩkanjia kũnunga. Hĩndĩ ĩyo yanjia kũnunga, hĩndĩ ĩyo yanjia kũruta gĩko, hĩndĩ ĩyo wanjia kũigua nĩ ũraigua na kũu thĩinĩ gũtarĩ kwega, Hĩndĩ ĩyo ĩ stage 3. Na cancer ya cervix ona tũtarĩ tũranjĩrĩria stage 0, nĩ kona na stages ingĩ cikoragwo na kũu thutha. Minus zero. Minus zero, stages nyingĩ, na hau niho mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrwo ĩyo ĩtarĩ ĩrakinya stage 0, eh? Anyita? Yes. He kĩndũ twĩtaga, twanjagĩrĩria na normal ĩ mũtumia ya kawaida. Twauma normal tũgathi kĩndũ twĩtaga atypical squamous cell of undetermined significant. Kĩu nĩ gĩthũngũ. Ĩyo nĩ stage ĩmwe. Wauma stage ĩyo rĩ, ũgathiĩ kĩndũ twĩtaga low grade squamous intraepithelial lesion, stage ya kerĩ. Stage ya gatatũ, high grade squamous intraepithelial lesion. Stage ya kana, carcinoma in situ, cancer nĩ ya fomu. Wanyita? Icio nĩ stage cigana? Inya. Wauma carcinoma in situ rĩ, ũgathiĩ rĩu cancer stage 0. Anyita? Stage 0, stage 1 kũu ũkirĩte ki. Ki. Stage 2 kanjia kũigua anga hena tũmaũ. Stage 3 mũrimũ ũgetangatha. Na kuma harĩa tugire normal nginya carcinoma in situ rĩ, hau nĩ ũkũnina mĩaka mĩingĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraciria atĩ nĩ gũthũkũma ũrathũkũma, na nĩ mũrimũ ũrethegea o pole pole, o pole Ĩyo nĩ pole. Mĩaka 5 kuongerera 7. Mĩaka 7 ona gũthiĩ na mbere. Na hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ gwĩkwo pap smear ciaku. Yonekere harĩa. Yonekere harĩa, tondũ stages icio tũrauga rĩ, wekwo pap smear rĩ, mũrimũ nĩ ũkuoneka. Na mũrimũ woneka rĩ, ona cervix, ona mũndũ ndathiaga thieta gũthiĩ kũrutwo, ona nĩ kaũndũ kanini mũno, kaũndũ kanini ũgwĩkĩrwo hau na ũhoro ũthire. Na ũinũke. Na wĩinũke, ĩĩ. Na hau nĩho haturaga mũno makĩria kuona atumia nĩ marakua tondũ nĩ maregire gũthiĩ harĩa stage-inĩ ici iria cia mbere. Pap smear, because nĩ tũgĩmĩkaga na no tũgũkĩmĩka na tũkeenda na ũgathiĩ ũkeriward rĩ, it takes you, Dr. Maina, less than 10 minutes. Gwĩka pap smear? Yes. Gwĩka pap smear nĩ kĩndũ kĩa ndagĩka 1, tũthiĩte mũno, ona ti ndagĩka 10, ndagĩka No 1. Nĩ tũthiaga salon, ũkaritachwo njuĩrĩ mathaa 2, ndwara ithaa, scrub, waxing, na kamweretho mũthenya mũgima. Mũthenya mũgima. Kamweretho tũthiaga full day. Bypass. No ndagĩka ĩyo ĩmwe ndũngĩenda tu, please? Ndagĩka ĩyo ĩmwe ya kũhĩtũkĩra hau ũguo, ona nĩ kũhĩtũkĩra, tondũ no igua ona less than one minute. One minute, ũcoke Gwĩkwo pap ũthiĩ smear. kĩama kĩrĩa ũgũthiĩ na kũu ũthiĩ- Whispers Gardens. Exactly. Wow. Niĩ nĩ ndĩrenda matwĩende kama kama. Atumia nĩ maremirwo nĩ kwĩyenda. Nĩkĩ ma rĩu nũ ũgũgĩtwenda? Rĩu Na nĩguo inyuĩ athuri mũgĩtũhogahũgirie. Nĩ hau nĩho thĩna ũrĩ, tondũ atumia ũtangĩenda rĩ, nũ ũgũkwenda? Eh? No mũhaka wambe wĩyende wĩ ta mũtumia, wĩthondeke mwĩrĩ waku, ũrwo cervix yaku nĩguo ũhote kwendeka. Rĩu wakĩanjia kũnunga tondũ nĩ gũkua ũrakua nĩ kũrwara rĩ, We nĩ ũgũikara hau wĩ mũndũ ũmwe na wĩ ndagĩtarĩ we kwanja? Nĩ ũgũkĩremwo, ũgũkĩremwo. Tũthiĩ na mbere, ndagĩtarĩ. Nĩ makũigua arĩa Nĩ makwenda makũigua. kũigua, na arĩa matagũkĩenda gũkĩigua tũgũkiuga atĩa ithuĩ, tondũ Gũtirĩ you ũndũ know gũtirĩ ũndũ- ithuĩ no ndũĩ ona mũhunjia tũraga harĩa hunjagia harĩa mbere. Ĩtĩkĩrai Ngai. Kwarunda nĩguo tũthiaga fasting. Exactly. All right, okay, ehe. Rĩu hau nĩho tũkĩrĩ. He rĩu nĩ tũrore nakũ rĩu? Rĩu rĩ, nĩ twanjĩrĩria o harĩa mwanjororo, tũmenye ũrĩa cancer ya cervix yũkaga. Ĩũkaga atĩa? Ĩno nĩyo ĩretwo HPV? He kĩndũ twĩtaga HPV, human papilloma virus. Human papilloma virus rĩ, nĩyo virus ĩrĩa ĩrehaga mũrimũ wa cancer ya cervix. Yumaga kwĩ ĩno? Hau gũtirĩ ũndũ ũtoĩkaine wega atĩ mũrimũ wa cancer ya cervix rĩ, ũrehagwo nĩ virus ĩtagwo Human human papilloma virus. Human papilloma virus rĩ, nĩ mũrimũ wa kũgwatanio. Actually no ta syphilis, no ta mũkingo, no ta mĩrimũ ĩno ya kũgwatanio. Koguo mũrimũ nĩ gũtambio ũratambio nĩ Mũrimũ ũyũ nĩ wa gũtambania. Sexual transmitted. Sexually transmitted infection. Hau hatirĩ kĩũria. Hau nĩ hoĩkaine wega Ngai. that human papilloma virus is sexually transmitted infection. Tanyitĩrĩra nyambe deal na mũndũ ũretwo Kadori Ngash. Arauga atĩ irie uoga mimi, atĩ ile uoga mimi hukuwa nayo ya kwenda hosi. God have mercy. God does not have mercy on fools. Ngai ndaiguagĩra irimũ tha. Ngai ndangĩiguĩra Ngai nĩ kĩrimũ tha. athũire irimũ. Mũndũ ũngiuga atĩ nĩ ũraigua guoya wa gũthiĩ thibitarĩ, ũcoke ũtige mwana waku Ngai akũhete na aciari aku no matige na thĩna atĩ nĩ guoya. Atĩ nĩ guoya. Wa gwĩka atĩa? Acio nĩo maretwo karĩtwa karĩa ndĩraigua karacirculate gũkũ. Karetwo atĩa? Bafu. We Kadoli, hata si Kadoli, we need to be serious. Yeah. Ati uoga ya kwenda hospital, what do you mean? Haya, okay, ehe. Rĩu rĩ, mũrimũ HPV nĩguo tũgũkĩmĩta kwa njĩra nguhĩ. Atĩ nĩ gũtambio ĩtambagio rĩrĩa muonana Exactly, kĩmwĩrĩ kĩmwĩrĩ na mũndũ waku. Exactly. No rĩu rĩ, Atumia nĩ makoragwo nayo kana ĩtambagio nĩ arũme hihi? Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na atangĩtambia. Tambia, Ĩĩ. Wega wa HPV rĩ, human papilloma virus ĩno rĩ, ndĩkĩhiana ta mũkingo atĩ wanyitwo nĩguo nĩ wanyitwo. Human papilloma virus ĩthiaga ĩgakira mwĩrĩ-inĩ, na harĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa andũ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũhotaga kũhũrana na mũrimũ ũcio ũgakua na mũrimũ ũcio ũgathira. Wanyita? Na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene hatikorwo na thĩna ona hanini. Na human papilloma virus rĩ, ĩkinyĩte handũ ĩgetwo nĩ like communal infection. Ĩĩ, ũũ atĩ ũngĩoya andũ 100 rĩ, gĩcunjĩ kĩa 99 hau ũguo rĩ, Mena nyamũ ĩno? Mena mũrimũ ũyũ. Oh, no. No nyita ĩ hakuhĩ kila mũndũ Ena HPV. Ena HPV. Nĩkĩo tũrendwo tũikare tũkĩhũragwo test. Exactly. Oh, ndĩgakorwo mwĩrĩ waku hi ndũkũrũa naguo. Ĩĩ, rĩu Oh. angĩkorwo thĩna waku nĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkaremwo nĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ rĩ, mũrimũ ũyũ nĩ ũgakũrehera thĩna thutha-inĩ. Rĩu HPV rĩ, nĩ mĩthemba mĩingĩ. Tugaga tũrĩ Agĩkũyũ, no nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ Mũgacikũ, nĩ kũrĩ Mũmbũi, Mũnjirũ, nĩ kũrĩ Mũnjirũ, nĩ kũrĩ mũ Mũmbura, acio othe. Clans icio. Ona HPV noguo ĩkoragwo ĩhiana. Ĩna clan. Ĩna clans itanyihĩire 2000. Nĩ clans nyingĩ mũno, no iria ikoragwo na thĩna wa cancer ya cervix rĩ, nĩ clan namba 16 na 18. Ĩĩ, ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ ikĩrĩ mathĩna mangĩ ikĩrehaga, no ti mathĩna manene. Na icio tũtigũtindanĩra nacio. Harĩ ingĩ ingĩtũma mũthuri akorwo njĩra yake ya ũciari rĩngĩ nĩ kũnyitwo nĩ cancer. Ĩtarũke. Harĩ ũngĩ ĩkoragwo nĩ vulva, njĩra ya ũciari ya mũtumia gũkũ nja, gũkũ nja, gũkũ andũ mathambagia gũkũ nja, nĩ ũrona. Ĩ, he rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo vulva cancer, no ĩrehwo nĩ type ĩngĩ. Na mĩthemba ĩngĩ nginya njĩra ya kĩoro, no ĩrehwo nĩ HPV mũthemba ũngĩ. No iria irehaga thĩna wa cancer ya cervix rĩ, mostly namba 16 na namba 18. Ĩĩ, ũguo hau nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya wega atĩ HPV nĩ virus na nĩyo ĩrehaga cancer ya cervix. Na hakuhĩ kila mũndũ nĩ akorwo na thĩna wa mũrimũ wa cancer ya, I mean, nĩ akorwo anyitĩtwo nĩ human papilloma virus. HPV. Exactly. Eh. Nĩ twamenya how it's transmitted. Tũkũmĩthima atĩa na nĩ ĩnjĩ ĩrĩkũ ĩthimagwo? HPV rĩ, nĩwaigua rĩu nĩ kamũrimũ ga kũgwatania. Ũguo kamũrimũ gaka gatingĩgĩthimwo ciana, for example, nĩ tondũ itikĩrĩranjia ũhoro wa exposed, ũhoro wa gũkorwo ũkĩonana. No rĩu mũndũ akinya mĩaka ya harĩa kwanjia gũkorwo nĩ aronana rĩ, rĩu hau ũguo no athimĩrwo. Nĩ harĩ ithimi cingĩkwo cia kũrora kana mũndũ ena human papilloma virus. Nĩ ya kũrora test twĩtaga Digene test. Nĩ cia kũrora kana mũtumia ũyũ nĩ akĩrĩ na gathĩna gaka ga HPV. Gĩthimi kĩrĩa twĩ nakĩo currently nĩ ta kĩa atumia aika. Tondũ nĩ swab yoyagwo na kũu cervix-inĩ. O ta ũrĩa mũndũ athiaga gwĩkwo pap smear rĩ, noguo agũthiĩ gwĩkwo na swab ĩno. No swab ĩno, handũ rĩu gũthiĩ gwĩkwo pap smear rĩ, ĩgathiĩ gwĩkwo kĩ? HPV. Ĩgathiĩ gwĩkwo HPV. Currently hatirĩ gĩthimi kĩega kĩrĩ ho gĩa kuga atĩ athuri nĩ magũthimwo. Ũguo hau nĩ atumia, mũrimũ bado ũritũhĩra atumia mathi mekwo HPV. Ĩĩ. Na nĩkĩo tũratindĩka atumia ũmũthĩ. Na nĩ tũramera gĩkĩ, ũyũ nĩ mweri wa gũthi gũthimwo. Waingĩra Kenyatta na mathibitarĩ maingĩ kũrĩa, Beyond Zero Clinic na kũrĩa kũngĩ, it's free. It's free. Tũgũ prevent HPV infection atĩa? Tondũ ndũgũgĩtwĩra ningĩ tũtigũkĩrora rora ũhoro ũyũ naguo no wa Ngai. Yeah, ũhoro ũyũ no wa Ngai. Wa andũ erĩ. Exactly. Makinya nĩ maingĩ mũno andũ mangĩka ma kwĩgirĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa HPV. Na kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kũgirĩrĩria o harĩa kairĩtu karĩa gatarĩ karanyitwo nĩ mũrimũ wa HPV rĩ, nĩ kaheo njanjo. Gatarĩ karatuĩka exposed. Gatarĩ karatuĩka exposed, harĩa 9 years, 14 years, hau ũguo. 9 to 14. Ĩĩ. The range is bigger to kũrĩa ona mũtumia mũirĩtu angĩũka na mĩaka 16 na nyina nĩ arenda heo HPV vaccine, nĩ akũheo. Ĩĩ, no harĩa mũirĩtu atarĩ aranjĩrĩria gũkorwo nĩ aronana na arũme rĩ, So from safe 9 years. Exactly. Nĩ aheo njanjo. Wona aheo njanjo rĩ, njanjo ĩno nĩ ĩgũthiĩ kũmũgirĩrĩria harĩa mbere-inĩ maica make ma thutha-inĩ rĩ, ona angĩgatuĩka exposed, na no agatuĩka exposed to this virus rĩ, ndĩgatuĩke atĩ nĩ ĩgathiĩ ĩcũngĩrĩre ĩtuĩke nĩ ĩrĩa Cervical cancer. Exactly. So the first thing nĩ kũheo njanjo. Vaccination, yes. Njanjo ici ciĩkuo, ona thirikari nĩ ikoragwo na njanjo ici. Ona njiguaga rĩmwe na rĩmwe atĩ thirikari makoragwo na njanjo ici, igaikara igatuĩka nĩ cia expire. Igateo. Igateo ĩ tondũ atumia matiragĩthiĩ gũtwara ciana ciao ikaheo njanjo. It is very unfortunate. Njanjo ciĩkuo, ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ handũ uge nĩ ũrenda njanjo ya HPV, nĩ ũkũheo. Nĩ twĩ hau ha njanjo na nĩ ũraiga iraikara igatuĩka expired, igateo. Harĩ andũ amwe mahũranaga nacio. Ndikwenda kuga ona makanitha mamwe na mamwe, tondũ twahota kũgwĩrwo na gaitũ. You as a doctor, ũtakweherio rĩu ũta ũrutĩte rĩu ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩ, tondũ Ngai nĩ ahonagia, no nĩkĩo inyuĩ mwĩ hau. Nĩ ũra advocate vaccination? Vaccination rĩ, nĩcio itũtũrĩtie muoyo, reke njuge ũguo. Mĩaka yarĩ harĩa thutha rĩ, tũkona ciana nyingĩ mũno cia mbogoro. Eh? Rickets. Ona ti rickets ici cithiaga na magũrũ nĩ mabuthire. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ciana cigana ona cina mbogoro? Nĩ njanjo ya harĩa maciarwo. Nĩ tondũ nĩ maheirwo njanjo ya polio. Eh? Tondũ ciana nĩ ciaheirwo njanjo ya polio rĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ hinya mũno kuona mwana ena polio. Ĩ nĩ ma. Nĩ hinya mũno kuona mwana ena polio. Harĩa mbere rĩ, ciana nĩ ciakuaga nĩ measles. Gĩthũkũ. Ũyĩrĩga kũigua mwana ũkuĩte nĩ gĩthũkũ rĩ? Eh? Zero, 0.1. Harĩa mbere rĩ, ciana nĩ ciakuaga nĩ ũndũ wa mũrimũ wa tetanus. Nĩ kwĩrĩ ũigua mwana ũkuĩte nĩ tetanus? Ĩthecagwo haha ĩgathiĩ gĩthiũrũrĩ, ona nĩ ndĩnayo haha. Ĩyo ĩyo one he nginya ĩno ya Ĩno, BCG, ĩyo nĩ ya, ĩyo nĩ ya TB. Nĩ Oh, kũigua- ĩno nĩ TB? Ĩyo ĩkoragwo ya TB. He ĩngĩ yathecagwo haha na nĩ ta yathirire haha rũgongo, no nĩ kwĩrĩga kũigua ciana nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo? Tetanus na whatever. Tetanus, DPT, nyamũ ĩngĩ yetagwo whooping cough. Nĩ kũrĩ waigua? Yellow fever. Nĩ kũrĩ waigua? Ti atĩ nĩ mũrimũ ũyũ yariganĩire kũnyita andũ, no tondũ mwana harĩa kĩambĩrĩria nĩ anjire kũheo njanjo icio rĩ. Thikũ ici nĩ nginya chicken pox. Ĩ, tondũ mwana nĩ araheo njanjo icio arĩ o harĩa ke kanini rĩ, gatarĩ karatuĩka exposed rĩ, ũgakora mwana ũcio rĩ, aragimara atarĩ ona mũrimũ ta ũcio, ona ndaũĩ, tondũ wa njanjo. Rĩu haha kwanjia kwĩra atumia matikaheane ciana ciao njanjo ya Cervical. cervical cancer It's a rĩ, big joke. atĩ nĩ njũru rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa araigua. Ĩĩ, acio nĩ andũ arĩa rĩu matarĩ na ũmenyo ona hanini na nĩ marahĩngĩca andũ. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩna ũgĩ ũrĩa ũĩ ĩngĩanjia kũheana njanjo itarĩ na njĩra. Gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra kũnina andũ ake atĩ tondũ nĩ makũheo njanjo cia kũmoraga. Gũtirĩ hĩndĩ ndagĩtarĩ tawe ũngĩthiĩ thukuru mĩaka 7 8 ũke kwĩra andũ mahũrwo njanjo cia kũmanina. Aca. How? How? Wi? How? Ti ta ũrĩa mũhunjia angĩanjia kwĩra andũ ĩhĩ nĩ twahĩtĩtie tũrũ tũtigacoka gũthi kanitha ona anga caitani nĩwe mwega ũcio no Madness. Total madness. Ũguo njanjo ici ciĩkuo nĩ njanjo ithuthurĩtio na ikamenyekana ũrĩa cirutaga wĩra na ikamenyekana kana ciĩna ũgwati o wothe na ikamenyekana advantage ciacio nĩ ici na ciathuthurio ũguo rĩ gũgatuĩka rĩu ici rĩ na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo. Wow. Ĩyo nĩyo prevention. Prevention number one. Prevention number two rĩ, rĩu tũgũkĩhũga tondũ nĩwaigua gaka nĩ kamũrimũ ga sexual transmission rĩ, tũtikĩtigane na waganu mũno mũndũ akĩikarĩre nginya harĩa kĩhiko-inĩ gĩake gĩagĩkinya. Haha gatagatĩ-inĩ rĩ, reduce the number of sexual partners, as much as possible. Na rĩu mwahĩtuĩka nĩ mũrĩ kĩhiko-inĩ rĩ, mũikare mwĩ kĩhiko-inĩ na kona ona mũkĩhote hĩndĩ ĩyo mwathiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, ona mũkĩambe mũtumia akĩambe agĩthimwo rĩ, akĩmenyeka kana ena HPV kana ndarĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gũtũmĩra thigara, cigarette smoking. Cigarette smoking rĩ, thigara nĩ ĩkoragwo na ma chemicals maingĩ thĩinĩ wayo, na one of those chemicals ikoragwo hau ũguo rĩ, nĩ cionanĩtie atĩ nĩ itũmaga ka HPV gaka gakũnyita rĩ, gatuĩke ona nĩ gakwĩhithanĩrĩra na kũu thĩinĩ mwĩrĩ-inĩ waku ĩ, gaikare makĩria kũrĩ ũrĩa ũtakũnyuaga thigara. Wanyita? Yes. Na o ũrĩa HPV ĩno ĩraikara mwĩrĩ-inĩ waku rũ, noguo ĩna kamweke ke igũrũ makĩria ga gũgacoka kũgarũra kĩ? Cervix. Exactly. Ũguo angĩkorwo wĩ mũtumia rĩ, thigara tigana nacio, nĩ iraongerera kamweke ka igũrũ ga gũtũma ũgĩe na cancer. Ũgĩe na cancer ya cervix. Ala. Exactly. HPV prevention icio nĩ ciagĩrĩire. Okay. Kwĩna relationship between HPV and cancer of cervix? Yes, thank you. Nĩ twakorwo twauga. Nyitĩra ndagĩka ĩmwe tu. Nyamũ ĩno yakwa ĩtanarũga. Thaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Goal Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Atumia nĩ very good students, matirauma online. No o ũguo mataroima online, matiroima me haha makiri, no nĩ tũkwenda tũthiĩ screening na nĩ njũĩ nĩ makũigua. Nĩ makũigua. Atumia wega wao nĩ tũrĩ guoya ĩ, ona ona tũikĩikie inua twĩ guoya mũno. Guoya ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũninwo. Kĩguoya kĩinũkĩire nyina. Kĩguoya kĩinũkĩire no, no, haha. Ta thiĩ ũthimwo. Nĩ thiĩ ũthimwo. Ĩĩ, ũthiĩ ũthimwo. Wakora wanjũria the The relationship between relationship. HPV and cancer of cervix. Thank you. Nĩ twakorwo twacokia kĩũria kĩu. Twauga cancer ya cervix rĩ, ĩrehagwo nĩ mũrimũ ũyũ wa human papilloma virus. Koguo HPV nĩ mũrimũ kana nĩ virus? HPV nĩ virus. Yes. Wanyita? Yes. Sorry. Sorry. Virus ĩno rĩ, nĩ twakorwo twauga nĩ ĩninagwo nĩ mwĩrĩ. No harĩ mũtumia ũyũ ũkanyitwo nĩ cancer ya cervix rĩ, HPV ĩno ĩthiaga ĩgaikara cells-inĩ cia cervix. Cervix ĩkoragwo na cells maita merĩ. He cells cia mwena wa na nja ya cervix, ciĩtagwo squamous cells. Na he cells cia cervix thĩinĩ kamũberethi-inĩ karĩa kaingĩrĩte gathiĩ nyũngũ-inĩ ya ũciari, ciĩtagwo endocervical cells. Haha cells ici cia nja, cervical cells na ici endocervical cells cirĩ, harĩa ithiĩte ikanyitana rĩ, hetagwo transformational zone, junctional zone. Na hau niho most of the time Cells, I mean, human papilloma virus ĩthiaga ĩgaikara. Ĩgakwama. Hau nĩho ĩthiaga ĩkehitha. Na yaikara hau ũguo rĩ, nĩ ĩthiaga ĩkageria kũgarũra cells ici nĩguo citikae kũmĩnina. Nĩguo cells itikae kũnina HPV. HPV nĩ gĩikaro ĩrethera. Ũguo ĩgathiĩ ĩgarũrĩte cells ici kahora nĩguo mwĩrĩ ndũkae kũnina HPV ĩno. Wanyita? Ũguo HPV ĩrathiĩ ĩyenjeire, ĩyetheire wĩikaro thĩinĩ wa cells ici. Na yahota gũ succeed kũgarũrania cells icio rĩ, he breki cells ici yagaga, cikanjia gũciarana na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na cells ici tondũ rĩu nĩ ciagarũrwo nĩ HPV rĩ, cianjia gũciarana na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire rĩ, hau nĩho rĩu mũrimũ wa cancer wĩkaga atĩa? Wanjagĩrĩria. Na most of the time, kahinda karĩa kaingĩ mũno rĩ, cells ĩmwe kana igĩrĩ nĩcio cianjagĩrĩria mũrimũ ũyũ. Cell ĩmwe ĩgaciara cells igĩrĩ, cells ici igĩrĩ cigaciara cells inya, rĩu cigathi cionganĩrĩire ũguo, cionganĩrĩire ũguo, cionganĩrĩire ũguo. Ũgatumbũka. Rĩu mũrimũ ũgatumbũka. Na ndũratura. Ndũturaga. By the time cancer ya cervix ĩratura, mũrimũ ũcio ũkũrĩte ũgakũnina. Ke tũrũgĩitha tũcokererie. Ĩĩ. Kandori karĩa gakũrĩtie karoria kana is it painful to do pap smear? Tũgũcokia kĩũria kĩu. Ĩĩ. Nĩ arĩa itangĩenda kũmũcokeria tondũ wiki ĩno nĩ honokete mũno. Hallelujah. Anauliza mambo ya kafidha ndio ni ta kahuti, na hapa watu wanameza chuma, kumeza makosha. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ, tondũ ciana citũ rĩ, marenda cithomagĩra kũ? Ndĩronire MP wa Kĩharũ atĩ arĩbĩte school fees igatigara ciringi 500. Mbeca cianyu ĩ, kaĩ mwathire kumagarania kũrĩa mbunge mũkiumagaria MP wa Kĩharũ? Enda mũgũnda witũ ũcokio, ciana citũ cione gwa gũthakĩra. Leaders wote wa Naivasha, Nakuru County na Kenya mzima, msitudhulumu juu ya maji, si kupenda kwetu. Inakuwa vibaya kwamba hata msichana wa Naivasha mrembo kabisa, lakini akifungua meno mwanaume anatoroka. Na hĩndĩ ĩrĩa mokaga maigua kwĩ mũndũ ũkwĩrĩire ndemu, marutaga ũcio na matiroraga kana kwĩna ũngĩ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ, ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia, na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ene macini cia ithimi ta ratiri iria itathũrimĩtwo na itakinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mamũrĩkĩtwo thutha wa ministry ya wonjoria kwambĩrĩria kũngania mawoni kuma kũrĩ mũingĩ na kũgarũra watho ũrĩa wagathĩkirwo mwaka-inĩ wa 2024, na nĩguo mamũrĩkwo na makinyagio igoti-inĩ manyitĩkana makĩhũthĩra macini iria iramahotithia gũkorwo makĩiya indo cia mũingĩ kana makĩiya ithimi indo iria marendia ta mĩtu oro ũndũ ũmwe na indo ta cukari. Macharia Muhamed nĩwe ũrĩ na riboti ĩno kuma mwena wa Embu. Maabitha kuma rũhonge rũrĩa rũthuthuragia ũkinyanĩru wa macini cia ithimi rungu rwa ministry ya wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ mũingĩ ĩ ta njĩra ya kũgarũra mawatho marĩa magathĩkirwo mwaka-inĩ wa 24. We are here in Embu to subject the documents to public participation as anticipated by the Constitution, includes the fees regulations 2025 to revise or look at accreditation related fees that have not been touched for the last nearly 17 years since they were last gazetted. Maabitha acio matongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki mũkaru Professor Erastus Gathembe na obithaa mũnene wa rũhonge rwa Kenya Accreditation Services Ndagĩtarĩ Walter Juma, makiuga mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri nĩ ũhũthĩri wa ithimi itarĩ nginyanĩru na itathũrimĩtwo iria imahotithagia kũhenia mũingĩ na indo itakinyanĩire ikĩro. As you are aware, one of the biggest biggest challenges in the country is having quality product and services. We have found as a government that we need to align and bring to board all the aspects that involve the accreditation, and as a country, for us to move to the next level of manufacturing on the product and dealing with the issues in the sector, we have to have quality products. We are very, very concerned to the extent that Kenyans are being duped by sometimes fake products, people who are offering fake training activities, laboratory tests which are not properly assessed and accredited. Walter akiuga watho ũcio wa biacara ũrĩa wĩkĩrirwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2024 warĩ wa gũtigĩrĩra gũtirĩ ahũri biacara mararuta wĩra na macini itakinyanĩire ikĩro. The import of this is that anybody who is out there undertaking certification work or they are doing inspection work, be it inspection of roads, be it inspection of buildings, testing of water, fertilizer, soils, food, must be accredited. Ngiribotera kameme kayu ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Embu, niĩ njĩtagwo Macharia Mohamed. Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia wĩyathi wa kwĩyaria gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya ithurano, mathukuru nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria mũtaratara wa gũcagũra atongoria mathukuru-inĩ kana mathukuru makĩheo wĩyathi wa gũcagũra atongoria ao. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio rungu rwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, ta ũrĩa mwandĩki witũ Naikuru Wanjeri wa Kariũki aratũmenyithia. Philip Shikanda akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kũharĩrĩria arutwo kĩmeciria arĩa magatabania ithurano cia gĩbũrũri. The purpose of this election is to show the learners how democratic election should be done. We have conducted this election according to the rules and regulation governed by the IEBC. Right away from the voter education, we taught our learners, so the candidate, on how the election process. We give them the time for campaigning period. We give the president and the deputy president to be able to sell their manifesto to the people so that they can be elected having the manifesto that they are going to conduct for the school. Lawrence Ogoro munini wa principal wa thukuru uyu wa Roots akiuga ithurano ici nĩ imwe ya njĩra ya kũnina mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka arimũ na arutwo. The reason why we are doing it, we normally have the leadership, student leadership that assist in the running of the school policies. Arutwo arĩa mahotanĩte iturwa cia president na munini wa president makiuga nĩmegũteithania na arutwo oro hamwe na arimũ harĩ kũgacĩrithia mĩtugo na mathomo thukuru-inĩ ũyũ. My name is Trevor Maxwell in Roots Academy. I became the deputy president of this school. I'm going to thank the school and those who voted for me, and also thank everyone who is here. My name is Ayan Mamera. I'm in 6 Purple. I really thank the IBC and the administration for coming to conduct this election. For them, I want them to be maintaining silent and to respect the matrons in the dorm, and outside to also respect the teachers. Kuma gĩcigo mbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru, Kameme FM, ĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mwana ona ũrĩkũ bũrũri-inĩ ũtabatiĩ gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa grade 10, aciari arĩa matarĩ maraingĩria ciana ciao irathi-inĩ ici nĩ maratarĩria ngarama nditũ ya kũingĩria ciana ici thukuru ta ũrĩa Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Ũmwe wa aciari aya nĩ Elizabeth Wambui ũrĩa ndĩracemania nake thikĩire gathũnũ-inĩ gake ka maithori itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa 44 na ombĩrĩirwo nĩ gũcaya kũingĩ akambĩka kũndarĩria ũrĩa mwana wake ũrĩa ũrarĩkirie gũtiriha mathomo ma junior secondary mwaka mũthiru akoretwo arĩ o mũciĩ thutha wa mĩtangiũko mĩingĩ gũkorwo ĩgĩthamaka mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ niĩ nyina wa Mũciri, mwana ũcio ũrathomaga rwesabu na nĩ ararĩ mũhĩ, na rĩu nĩ ngoretwo ngĩrigwo ingĩka atĩa nĩ tondũ wake, tondũ wendi wakwa no nyende athome. Nĩ aretĩtwo cukuru ya Mũrũka na agetwo Gĩtuamba, no ndiĩ ona kũmwe niĩ ndĩ ndakinyithia magũrũ makwa tondũ ndirĩ na ũhoti wa gũkinya kuo. Ta rĩu ciana nĩ ithiĩte cukuru, rĩu gũkũ ndũngĩmuetha ndũngĩmuona tondũ nĩ ararigwo egũthiĩ kũ na egũikara kũ, ona okanyona ararigwo nĩ niĩ ndĩrarega gũthiĩ kũmũtwara cukuru. Koguo nĩ arakorwo na meciria maingĩ ma kũrigwo rĩu rĩ ndĩ mwena-inĩ ũrĩkũ, ona wamuona rĩngĩ areka tũmaũndũ tũngĩ ũkona ta hakiri ta ithũkĩte. Rĩu niĩ ngakorwo ndĩna kĩeha kĩnene mũno. Mũtumia ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩtindĩkana na wathe wa magũrũ arauga atĩ kĩeha gĩake kĩnene nĩ kuona kĩroto kĩa mwana ũcio wake gĩa gũthiĩ na mbere na mathomo ma senior secondary gĩkĩerekera gũthinĩka no ũguo tu gũtarĩ na mũteithũri haha agĩikia rĩtana rĩrĩ kũrĩ andũ a wendi mwega. Nĩ ingĩenda tu andũ a wendi mwega mahote kũmuoya mamũte tondũ ndirĩ na ũhoti, ndĩratũrĩte ndĩ mũrwaru. Vision yakwa ĩrĩa ingĩenda nĩ mwana ũcio akorwo na mũtũrĩre mwega nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mathomo na ũtũro wake wagĩrĩre. James Mũnene nĩ mũtongoria wa mũingĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi ũrĩa ũrahoya thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ na yethe methe njĩra cia gũtomithia nditi ya gũthomithia ciana ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire aciari aingĩ bũrũri-inĩ. Transition ya gũthiĩ senior secondary, it is very low. Nĩ ũrona it's about 40% andũ marĩ o mĩciĩ-inĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo President Ruto no arauga ciana nĩ cibatiĩ gũthiĩ na mbere, gũtirĩ mwana ũbatiĩ gũkorwo e mũciĩ. No ũkaigua ĩyo nĩ mĩario tu, no thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ, wathiĩ ground maũndũ nĩ tofauti, tondũ aciari arĩa mahũrĩire thimũ, mandũmĩire message, angĩ nĩ marenda ũteithio, nginya arĩa me disabled matirĩ na ũhoti. Ũgakĩũria karĩ kĩ kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ gũgũbatara thirikari ĩtĩkĩre gũcoka mbara nginyo nĩgetha ĩrore thĩna ũyũ harĩa ũrĩ. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na riboti ya DM Mwaganu wa Gacara nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita. Mangĩ nĩ ciĩhanda thaa 7. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho kana ona bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa ĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City, gatano gaka twĩ gwaku nja, ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara Karaiko, Master John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. A very good afternoon. Ciandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 11. It is WCW to all the beautiful ladies out there. And luckily, we have our one doctor, the gynecologist, Dr. Maina. Na nĩ nyendaga gũikara ngiugaga nĩ my doc. Egũbanga 11 years ago. Nĩ mwanake rĩu akĩrorete gũthemberwo mwaka ũyũ nĩ ekũringa 12. Ĩĩ, ũcio nĩ agimarire. Ndagĩciria no wĩra ngũgĩbanga kana onawe ũgĩbange, tondũ rĩu onawe no ũgĩbangaga ũkĩrore ũguo kĩrĩa ũgũgĩtukania ũkĩnjĩre ũkawa maitũ nĩ ũhurũkire mũno. Ũkana gũkũ nĩ ũikarire ona nĩ mũno. Ndagũthurĩra, ndakũgucĩria tũirĩtu, ngũkũringa tũmahatha, tũtukanie ũguo, tũtukanie ũguo, twĩkĩrwo handũ ũnjĩre ũkahaha na ngĩinũke ndĩ mũndũ mũkenu. Maũndũ na githĩ Tondũ ona rĩu matiagĩũkire? Watigara o hanini kwanjia kwĩrwo sasa mam. Indo kĩnjĩraga nĩ mũgĩbangaga. Ĩtagwo atĩa ĩyo ya kĩrĩa ĩtagwo nĩ test tube, he kĩndũ Ĩtagwo IVF. IVF. Na he mũirĩtu wa Qatar ũretwo Lydia ũragwetha na njĩra nene mũno ciĩgiĩ IVF, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmũteithĩrĩria. Nĩ oke nĩ tũkwaria Nĩ icio. ararĩra mũno nĩ ũndũ wa kĩbeti. Mũrore na njĩra ya tha. Nĩ oke nĩ Nĩ oke. tũkũmenya harĩa tũngĩanjĩrĩria na harĩa tũgũkinyia. Na angĩkorwo nĩ akĩonekete ena stress mũno, no ũkĩmũringe ona tũmahatha. Ona most of the time rĩ, aingĩ mahũragwo tũmahatha kana tũtatũ. Wow! Nĩguo waumĩria rĩ, ũkeraga andũ angalieni hata mimi nilikuweko. Usiniringie Kathemba. Triplets. Niko na mapacha. Anyway, nĩ wega na atumia twama appreciate nao make appreciate. Make appreciate, exactly. Tuma harĩa ha kana it's painful nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkĩheana ũhoro harĩ mũndũ ũretwo Mea Elizabeth Kang'ethe. Arauga sometimes it's uncomfortable, na nĩ ndamwĩra meza brufen before and after. Eciria nĩ ũrĩa ũkoragwo ugĩte ngũigua ruo ngue nĩ cindano kana kĩrĩa. Rĩu ndakĩmera matige gwĩtigĩra, tondũ ndeciria ona nĩ ta kahuti ka ngũkũ. Ũhoro wa ma rĩ, Karuhuti. kwaria ma biũ, thĩna ũkaga o harĩa harĩ mũtumia mwenyewe. Angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte kũigua ruo rĩ, nĩ ũkũigua ruo, no angĩkorwo ndũgũbangĩte kũigua ruo rĩ, pap smear ndĩrĩ ruo, tondũ Atĩ angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte nĩ ũkũigua ruo? Ĩĩ, angĩkorwo nĩ ũgũbangĩte meciria-inĩ maku. It's mental. Ĩĩ, nĩ ũgũbangĩte kũigua ruo. Ĩĩ, nĩ ũkũigua. Nĩ ũkũigua ruo no mata ũrĩa ndagĩtarĩ agũkwĩra. Ĩĩ. No angĩkorwo nĩ ũkũbangĩte You're relaxed. Ĩĩ, kũigua ũrĩa ndagĩtarĩ agũkwĩra rĩ, gwĩkwo pap smear ndĩrĩ ruo ona hanini. Thikũ icio, okay, andũ maugaga he gĩcuma kĩrĩa nĩkĩo matendaga gwĩkĩrwo. Kũhingũrwo. Ĩĩ, no tũkera andũ wega atĩrĩrĩ, ona thikũ icio ona tũtiratũmĩra gĩcuma kĩu mũno, tũratũmĩra disposable cia plastic. Plastic, yes. Na plastic ĩno ĩambaga ĩkahakwo tũmaguta lubricant. Ĩkanyoroka. Ĩkanyoroka ũguo atĩ ona ĩkĩingĩra na kũu thĩinĩ Ona rĩ, ndũramĩigua. ndũkũmĩigua. Ĩĩ, ũguo ũngĩkorwo nĩ wĩregeretie rĩ, ndũgũtirĩ ũndũ ũkũigua. And then kuoya pap smear yo nyene enye rĩ, nĩ gaburaci, nĩ gaburaci, soft brush. Ĩĩ, nĩ ga very soft brush, eh. Kathiaga kahutithio harĩa cervix-inĩ ũguo ndagĩka ĩmwe, ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthiru. Ĩĩ. Wow, aingĩ marauga it's just uncomfortable, not painful. Okay. Exactly. Ĩĩ. No nĩ ndĩraiga atĩ harĩ andũ aingĩ ningĩ gĩcunguruma kĩngĩ ta ũcio ũraigua tũrarehanĩra thĩna nĩ kuga ĩhĩ, niĩ ndingĩthiĩ ngĩonagia mũndũ niĩ njaga yakwa, niĩ ndirĩ mũkĩgu, ndĩrathiĩ kũhingũrĩra ndagĩtarĩ magũrũ kaĩ ngũrũkaga. No hena kamsemo kangĩ atumia mararutire na nĩ ithuĩ ndĩho atĩ ni kuoga na kurudi soko. Unaweza oga urudi soko, urudi kwa gathemba, umwonyeshe hiyo. Utaki kuonyesha daktari, urudi soko kwa Mwaura, urudi soko kwa Jogu, alafu kaekae urudi soko kwa Nyare, lakini daktari ule angekusevia life yako hutaki aone njaka. Unaoga, unarudi soko kwa ule anatambia HPV. Doesn't make sense. Mutumia ta ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmenya kĩndũ kĩmwe. Tũrethamba ũthiĩ thoko ũkaheo mũrimũ. Mũtumia Andũ ũcio wethambe ũthiĩ ũcio thoko, ũrauga ũthiĩ kwĩ ndangĩhota ndagĩtarĩ. Ndũngĩonia ndagĩtarĩ. Ĩĩ rĩ. Onia gathemba atambie nyamũ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩndũ kĩmwe. Nĩ maũndũ mamwe nĩ mamakagia mũno. Mũno. Ĩndũiganya mũno nĩ gũkomania kana nĩ nitananyita. Nĩguo hau nĩ ma. Ndagĩtarĩ we nĩ kũrora kana nĩ gwĩkĩra HPV? Kĩrĩa ndagĩtarĩ ekaga rĩ, Nĩ gũthima. Nĩ gũthima. We ũrethamba ũgacoka thoko. We wĩthambe ũcoke thoko. Ũtambĩrio. No ndagĩtarĩ rĩ, ndarĩ na bata nawe, ndarĩ na bata na kuona mwĩrĩ waku, aca. Na ndagĩtarĩ Nĩ gũthima. Mũthenya ũgĩgakinya mũico rĩ, akorwo athimĩte atumia aingĩ mũno, ona ndakorwo akĩririkana no akũhianaga ũkana. Rĩu ũrauga wa gũthima ĩgũciarithia. Point. Nĩ ũgũgĩaga gũgĩthiĩ kũhingũrĩra ndagĩtarĩ magũrũ agũciarithia. That is the point. Rĩu hau nĩho andũ magĩrĩirwo nĩ kwehera hau Na nĩ ũguo. agagũciarithia. Ĩĩ, atĩ nĩ ũraigua thoni, atĩ nĩ ũraigua thoni kuona ndagĩtarĩ, kaĩ tũtatũrahana wa kĩrumba haha nĩ maita maigana wa kĩrumba ũkĩte gwakwa obici. Ĩ nginya kwamba kũnjiarithia, ona ingĩiguaga thoni biũ rĩ, ona ndagĩa ihu rĩngĩekĩrwo gwaku ngoka. Rĩu kĩmere. Kaĩ thoni ĩgakorwo ĩthiĩte kũ? Wambie. Na haha nĩ mũrimũ. Wambie. No uge gũciara na mũrimũ wa kũnjũraga na mwana. Hĩ, hĩ. Andũ nĩ mathimwo. Rĩu hau nĩho andũ marahĩtĩria, magakorwo mena ka mentality keho gatarĩ na bata, tondũ ndagĩtarĩ arakwĩra ahaice gatanda-inĩ kau, by the time arakwĩra ume gatanda-inĩ kau ũguo rĩ, ona meciria make maumira kũu tene mũno, tondũ we e wĩra na kĩrĩa kwendaga kũrora nĩ arorire na arĩkia nauma. Rĩu nĩ athiĩ harĩa akwandĩkĩre ndawa, shika hii dawa, enda umeze, enda uweke huko ndani, enda ufanye ABCD, tutaonana siku ingine. Ona ndagĩtarĩ aramba kũrigwo rĩu nũ. The man is under siege. Nĩ ũrĩa kũrĩa kũharaganire. Kama nĩ tũtheke, no nĩ tũgũthiĩ ma nĩ tũgũthiĩ cervical cancer screening. Serious. Nĩhagĩrĩire. Kenyatta Nĩhagĩrĩire. waiga nĩ free, thibitarĩ cia thirikari nĩ free. Kwa Dr. Maina thiĩ wĩna gacunguruma kanini O, kana kanini. insurance nĩ agũtwĩra. Yes. Tũthiĩ na mbere. Cancer, cervical cancer screening. Yes. Rĩu cancer ya cervix rĩ, screening is very important. Na tũtingiuga nĩ tũgũ screen cancer ya cervix, tũtascreenĩte HPV ĩrĩa ĩrakiuga nĩyo ĩrareha cancer of cervix. Ĩĩ, ũguo part ya gũ screen cancer ya cervix rĩ, nĩ gwĩkwo human papilloma virus screening. Ĩĩ. Andũ aingĩ nĩ makiuga HPV screening, it's not readily available. Ĩ tau tũtingikiuga nĩ tũgwĩkwo HPV kĩrĩa screening na harĩa gacagi-inĩ kana harĩa haitũ wa Nyororo. No rĩu harĩa haitũ gĩcagi-inĩ rĩ, mĩharatĩ gwitũ harĩa macinarĩ. Ĩ mahota kũremwo nĩ gwĩka HPV. No he kĩndũ mangĩka. Pap smear. Kĩndũ kĩa mbere, ona tũtarĩ tũrakinya pap smear rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo visual inspection. Visual inspection rĩ, nĩ kĩmonimoni. Tũngiuga na Gĩkũyũ rĩ, Nĩ kũrora na kũrora na maitho. maitho. Visual inspection, ũrorwo na maitho. Ũthiĩ thibitarĩ, ndagĩtarĩ, nurse, kana ũrĩa ũgũkora hau ũguo kadeski-inĩ ekĩrĩte Hau igoti rĩa harĩa hau, ha wagĩcanga. One agũgwĩkĩra kacuma kau ũguo na kũu thĩiniĩ njĩra-inĩ yaku ya aciari, arore na maitho. Na rĩu ahote kuona wega rĩ, nĩ agũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo Lugol's iodine, kana no agwĩkĩre kĩndũ gĩtagwo acetic acid. Acetic acid nĩ ĩrĩa mũtũmaga gũthambia matunda. Ta vinegar. Vinegar. Nwanyita? Ĩĩ, hake acetic acid kana hake iodine na kũu thĩinĩ. Rĩu acoke arore, one ũrĩa gũkũhana. Ĩ, ekĩra acetic acid ĩyo rĩ, kana ekĩra Lugol's iodine rĩ, he rangi ũgũcenjia hau ũguo, na nĩ akũhota kũmenya kana cervix ĩno nĩ njega kana nĩ ti njega. ndwaru. Ĩĩ. Okorwo nĩ njega rĩ, agũkwĩra, "Wah, we uko sawa, tukutane siku ingine." Kũu nĩ gĩcagi kũrĩa thĩinĩ tugaga. Kũrĩa gĩcagi. Mashinani. Mashinani. Na kũu thĩiniĩ. Ĩĩ, gũtarĩ nginya thitima. Ũhoro ũcio nĩ agwĩka. Waumaumĩra haha mbere rĩ, nĩ ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pap smear. Wathi kwa ngothi. Wathi kwa ngothi. Na JM Karau. Ĩĩ, one exactly. Ĩĩ, nĩ ũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo pap smear. Pap smear nayo rĩ, rĩu he kĩndũ gĩkũrutwo njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Wekorwo gĩcunguruma kĩu ũguo atumia matendete rĩ, he ga brush, ga very soft brush, eh? Ti kũthĩnja. Ndũigua- Ti gũthĩnja. Ti kĩndũ kĩrarutwo atĩ Gũtirĩ gĩthĩnjwo. handũ ũgũtinio. Gaburaci gaka gakuoywo na nĩ ga very soft, nĩ kahũthũ It's biũ. just like an earband. Exactly. Ũrĩa ũthũaga matũ. Mathũe gĩko. Makuoya gaburaci karĩa mahutithie harĩa thĩinĩ Mathũa ũguo, thũe. ĩĩ, mahutithie mahutithie, macoke makarute. Kĩrĩa makũruta, gĩko kĩu makũruta rĩ, kĩhutithagio gacicio keho getagwo glass slide. Kahutithio ũguo rĩ, rĩu kau gagatwarwo laboratory. Thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, ũkerwo result ciaku nĩ icio ici. Gatwarwo laboratory rĩ, harĩ ũrĩa gagĩthiaga gagathondekwo, no ngokĩrĩ ho, gagathiĩ gakahakwo rangi, gagacoka gagekĩrwo microscope-inĩ, rĩu gakathomwo nĩ mũtaaramu ke thĩ wa microscope. Rĩu harĩa mũtaaramu nĩ akũhota kũrora cells ciaku ũrĩa ihiana, na kana ciĩna abnormality kana itirĩ na abnormality, kana hena dalili cia kuonania nĩ irenda gũtuĩka cancer kana itirĩ na dalili cia gũtuĩka cancer. Wanyita? Ndanyita. Wona hatirĩ na dalili o ĩmwe ya gũtuĩka cancer rĩ, ũgakerwo haleluya, inũka, tutaonana siku ingine. Ongorwo nĩ hakuonania hena dalili cia mũrimũ ũtongĩenda gũthondeka cancer rĩ, ũgagĩthiĩ ikinya rĩngĩ rĩa gatatũ. Anyita? Ikinya rĩa gatatũ rĩ, either nĩ kwĩrwo tũcokere pap smear ĩno thutha wa wiki cigana ũna, kana wĩtwo kĩndũ gĩtagwo colposcopy. Colposcopy nayo rĩ, no ta pap smear, no rĩu harĩa, no harĩa tugire cells ciaku cioywo ciekĩrwo microscope-inĩ. Colposcopy rĩ, nĩ microscope. Ũkũhaicio gatanda-inĩ harĩa, wĩkĩrwo gĩcunguruma kĩrĩa twĩtaga speculum. Rĩu handũ ha cells ici cioywo cigatwarwo laboratory rĩ, microscope nĩyo ĩkũrutwo laboratory ĩrehwo harĩa ĩfocus kĩ Harĩa thĩinĩ. Harĩa thĩinĩ njĩra-inĩ yaku ya ũciari. Ndakarore na maitho. Rĩu ndakorora na maitho, akorora through the microscope. Arora through the microscope rĩ, nĩ akũhota kuona cells ciaku ũrĩa ciĩbangĩte, tũmĩkiha twa thakame ũrĩa twĩbangĩte, na ongorwo hena handũ akuona he abnormal rĩ, hau he abnormal rĩ, akaruta kanyama kanini, ona ndũkũmenya nĩ aruta kanyama tondũ ndũkũigua na kĩndũ. Aruta kanyama kanini rĩ, nĩ tarĩ gũkunya, he kanyamũ karĩa rĩu karutaga, nĩ tarĩ gũkunya gakunyaga, rĩu kanyama kau gagagĩtwarwo laboratory. Ĩyo ĩtagwo colposcopy. Ĩĩ, test icio ithatũ rĩ, nĩ inya. Nĩ tuga human papilloma virus screening, tuga visual inspection, na tuga pap smear, na twacoka tuga colposcopy. Nona test ici irathiĩ ciongereire hinya o ũrĩa mũndũ arathiĩ arathiĩ acenjetie mwĩrĩ wake. Na ũgekwo test ici ciothe nginya ũkinyĩrwo nĩ wekwo colposcopy rĩ, we wĩ mũhonu. Reke tuge ũguo. We wĩ mũndũ mũhonu, tondũ by the time ũrekwo colposcopy nĩ tondũ he kaũndũ gakuonekanĩte. Wanyita? Yes. Na wekwo colposcopy rĩ, kaũndũ kau gakuona nĩ kaũndũ karonwo na microscope, nĩ karutwo. Nĩ we wĩ mũndũ mũhonu. Ũguo gathĩna gaku ga kũnyitĩkana harĩa bado karĩ o microscopic, na nĩ gagũthondekwo bado karĩ o microscopic, gatarĩ karatuĩka anything. No rĩu ũngiuga atĩ nĩ ũgũikara rĩ, by the time ũranyitwo nĩ cancer ya cervix rĩ, hatirĩ ndagĩtarĩ ũgũgwĩka pap smear. Aragĩgwĩka yake na ona gĩkorwo gĩcunguruma kĩrĩa cervix nĩ ĩronekana nĩ weyo. Eh? Mũrimũ nĩ ũronekana nĩguo ũrĩa ĩ by the time ũronekana rĩu wĩna cancer ya cervix, gũtirĩ ndagĩtarĩ ũgũgwĩka colposcopy. Aragĩgwĩka yake na mũrimũ nĩ arawona nĩguo ũrĩa Na maitho naked Ĩĩ, eyes. kĩnyamũ kĩroneka kĩmũrimũ harĩa kĩronda. Rĩu ciakinyĩrĩra hau ũguo rĩ, mũndũ ndekagwo colposcopy, ndekagwo pap smear. Hau rĩu mũndũ atwaragwo theatre, agekwo kĩndũ gĩtagwo staging, mũrimũ ũmenyeke ũkinyĩte kũ. Anyita tondũ already mũrimũ nĩ ũroneka na maitho, ndwagĩrĩirwo gũtirĩ ndagĩtarĩ atangĩona cancer ya cervix na maitho. Agagĩkĩra speculum nĩ akuona, "Ah, ĩno nĩ cancer ya cervix, mama." Straight up. Uma ũthiĩ Kenyatta kana ume kĩrĩa. Very unfortunate. No korwo nĩ twanjĩrĩirie o harĩa kĩambĩrĩria, twekwo nginya colposcopy ongorwo nĩ hauma na bata, we wĩ mũndũ mũhonu, no ũcio ũgathirĩra hau. Rĩu nĩ twakinya hau ha atĩ wahingũra wona na maitho nĩ mũrimũ. Rĩu nĩ staging. Rĩu hau nĩ staging. From there? Rĩu wekwo staging rĩ, rĩu tũgũkĩanjĩrĩria rĩu kũthondekwo cancer. Stage 0, stage 1 rĩ, icio andũ aingĩ nĩ makoragwo matarĩ na thĩna. Stage 2, stage 3 rĩ, rĩu kũu nĩkuo kũrehaga thĩna. Mũtumia ekwĩrwo nĩ stage 3 rĩ, nĩ tũkĩgeragia juu chini juu chini, no ũcio tũkoragwo tũkiuga nĩ witũ nau na Ngai. Exactly. Really? Ĩĩ. Stage Na stage 3 no ũrauga ndĩratura. Stage 3 hau ũguo nĩho unfortunately rĩu atumia aingĩ mathiaga thibitarĩ, tondũ athiaga thibitarĩ tondũ nĩ araigua he gĩko gĩkoretwo gĩkĩnunga, tondũ athiaga thibitarĩ tondũ maronana na mũthuri ũyũ akaura thakame, tondũ mathiaga thibitarĩ tondũ arathiĩ kĩoro kĩnene akona gathakame kauma na njĩra ya ũciari, tondũ arathiĩ thibitarĩ nĩ tondũ nĩ akoretwo agĩturwo nĩ mũgongo kawaida, I mean, gũturwo nĩ mũgongo na ti kawaida yake gũkorwo akĩigua nĩ araturwo nĩ mũgongo. Rĩu ona ndariri ici ciothe The signs. Nĩ signs cia kuona mũrimũ ũyũ nĩ mũthiangu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu mũtumia ũcio athiaga thibitarĩ. Na athiĩ thibitarĩ rĩ, hau nĩho ndagĩtarĩ athiaga agekĩra speculum ĩgũkũkorora nĩkĩ gĩkĩ kĩranunga, akora mũrimũ nĩguo ũcio wĩyambĩte wega mũno harĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Too late. Too late. Too late. After gũkorwo na mũnyamũ ũyũ 10 5 7 years. Exactly. Kuma harĩa mũrimũ wanjĩrĩirie nginya haha wakinya rĩu nĩ stage Stage 3. 3, nĩ ũhũrĩte mĩaka 7, 8. Rĩu kuma hau tũgĩke atĩa? Kai. Rĩu aya arwaru rĩ, acio nĩ tũmahoere na mathiĩ thibitarĩ makĩtwarithio na mandawa ũrĩa mandagĩtarĩ makoretwo makĩmera, ĩ tondũ acio nĩ maramenyeka. Ũcio nĩ aramenyeka na stage cigana ũna mũrimũ, acio nĩ tũmahoere ndagĩtarĩ maheo hinya nĩ Ngai. Thamburi ĩno ĩngĩ ĩ kĩharo rĩ, Ĩno ĩratũthikĩrĩria. Ĩno ĩratũthikĩrĩria rĩ, ndikwenda tuge kuga haha mĩtambo-inĩ tuache upush, ndikuga ũguo. Ona ndũnauga. Ndinauga. Ndũnauga. Tũthiĩ screening. Tũthiĩ screening. Stacy, nĩ ũrĩ weka pap smear? Okay. Tũthiĩ screening. Ũthiĩ Na screening. ongorwo wĩna mwana kairĩtu kena mĩaka kuma 7, mĩaka 9. 9 hau nĩ tũtware ciana ciheo HPV vaccine. Thikũ ici andũ nĩ marerwo nginya tũhĩĩ nĩ tũtwarwo twĩkwo HPV, tũhĩĩ nĩ tũraheo HPV. But the point is, ko tũirĩtu tuothe no tũheo HPV vaccine rĩ, hatingĩkorwo hena bata wa kũhe tũmwana HPV vaccine. No rĩu tondũ nĩ tũng'athĩtie gũtwara tũirĩtu twitũ tũkaheo HPV rĩ, rĩu andũ marakĩrwo ĩhĩ nginya kĩhĩ gĩkĩ nĩ gĩgĩtwarwo ĩ gĩthecwo cindano ĩno ya HPV ĩ nĩguo gĩkagirĩrĩria kairĩtu gaka gako gako gũtambia gatikana gũkorwo nako nĩ kanyitwo Ndigũkĩrehe kĩhĩ. Nanyita. Haiya. Ĩĩ. Kuma the same age. Yeah, the same age That nĩ magĩrĩirwo is- nĩ kũheo. Rĩu thikũ ici nĩ maraheo. Ĩĩ, na maraheo tondũ atumia nĩ maregete kana aciari nĩ maregete gũtwara Airĩtu. tũirĩtu twao. No korwo airĩtu othe no maheo HPV vaccine rĩ, hatingĩkorwo he bata wa kũhe. Ĩĩ, niĩ wakwa nĩ nginya mande ũkorwo wĩ Nĩ nake maheo, straight up. nĩ maheo. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ. Koguo tũhĩĩ natuo tũrathiĩ from what age? The That's same age, the from same 9 age. Yeah, ĩĩ, the same age. Before they get exposed. Before they get exposed. Ĩĩ. Haya. Ĩĩ. That's good. Ĩĩ. Sasawa. Rĩu tũcoke rĩu rĩ, Ĩĩ. ngĩtwĩre rĩu parting shot. Ehe. Aya, by the way, cervical cancer ĩno yanjia yanyita harĩa cervix, ĩcokaga ĩgatamba kũ? Cervical cancer rĩ, ĩtambaga na njĩra cigana ũna. Nĩ ĩkoragwo kĩndũ gĩtaga direct spread. Direct spread rĩ, nĩ kuga yauma cervix-inĩ rĩ, cervix nĩ mũromo wa nyũngũ ya ũciari. Mũromo wa nyũngũ ya ũciari rĩ, ũkoragwo ũnyitanĩte na the vagina, njĩra ya ũciari. Rĩu ĩthiaga direct rĩ, ĩkauma cervix, ĩgathiĩ ĩkũrĩte, ĩkanyita nginya vagina, nyũngũ ya ũciari. Nĩ kuma he cervix ĩingĩre nyũngũ-inĩ ĩyo, I mean, njĩra ya ũciari, kana yume njĩra-inĩ ya ũciari, yume cervix ĩthiĩ ĩspreadete na thĩiniĩ. Rĩu, Uterus. Mũno ndĩingagĩra na kũu thĩinĩ wa uterus, eh. Harĩa Ngai ambĩte nĩ hinya mũno kũingĩra na kũu thĩinĩ wa uterus, no ĩthiaga ĩthiĩte na nja ya uterus. Nĩ ĩkũthiĩ ĩnyite kũrĩa uterus ĩnyitĩrĩire, ĩgũkũ rĩu Mahĩndĩ. Mahĩndĩ-inĩ. Nĩ ĩgũ spread ĩkinye nginya rĩu kũrĩa uterus ĩnyitĩrĩire mwena wa mahĩndĩ-inĩ. Nĩ ĩgũ spread na njĩra ya ũciari yũke ikũrũkĩte, ona no yũke ikũrũkĩte wone nginya njĩra yothe ya ũciari nĩ yatuĩkire cancer. Nĩ yumaga hau ũguo ĩga spread ĩkaingĩra mũhuko-inĩ wa mathugumo. Ĩ tondũ mũhuko wa mathugumo ũkĩrĩ oro hau mbere ya uterus, eh. Nĩ yumaga hau ĩga spread na thutha ĩkaingĩra Spine. Njĩra-inĩ ya ũciari, I mean, njĩra-inĩ ya kĩoro. Kĩoro, Ĩĩ, rĩu area yothe rĩ, ĩgakorwo nĩ yarĩo nĩ mũrimũ wa cancer. Nĩ hinya mũno mũrimũ ũyũ wa cancer ya cervix gũkorwo nĩ wa spread gũthiĩ na kũu kũndũ kũraihu. By the time ũngiuga atĩ nĩ ũrathiĩ na kũu kũraihu rĩ, mũtumia nĩ ahurũkire. Ĩĩ, ũguo ĩkoragwo o kaingĩ haha ũguo, o haha matũra-inĩ ma cervix. Ĩĩ. He mũndũ ũrauga atĩrĩ, na nĩ ũrĩtie kĩũria kĩu maita maingĩ mũno, arauga atĩ ndĩmũririe a quick one, ovarian cyst inaweza kuwa cancer? Ovarian cyst to mũhaka ĩtuĩke cancer. No ũkorwo na cancer ya ovary ĩra present ta cyst kĩa ovary, no ti kuga hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ ena ovarian cyst nĩ cancer. Koguo thiĩ thibitarĩ. Nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ. Mweri ũyũ wa January nĩ wa screening ya cervical cancer. Nĩguo. Ũkwĩra atumia atĩa? Niĩ twakũmera metĩkĩre gũthiĩ gwĩkwo cervical screening. Nĩ wega gũthiĩ gwĩkwo pap smear. Pap smear mũndũ ekagwo na less than a minute. Ũguo tenga kahinda. A minute for your A life. minute for yourself, eh? Yes. Ũteng'ere harĩa thibitarĩ, ũthiĩ wĩre ndagĩtarĩ njĩka pap smear. Ndũgweterera result, ndũkauge atĩ nĩcio atĩ Cigũkũiga. Cigũkũiga. Result nĩ mũgacoka na thutha wa thikũ cigana ũna, nĩ mũkaria na ndagĩtarĩ akwĩre result kana nĩ ũgoka. Ĩĩ, tũtige guoya, twĩyende, tũthiĩ twĩkwo pap smears. Vaccine ĩno ĩna mbeca, ĩrauma atĩa? Uga nĩ free mathibitarĩ-inĩ actually. Mathibitarĩ maingĩ ma thirikari Thirikari. nĩ free. Gũkũ kũngĩ nĩ kuma 3,000 hau ũguo. 2,300? Yeah. Both boys and girls? Both. Vaccine no ĩrĩ ĩmwe. No ĩrĩ ĩmwe? Ĩĩ. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũhe namba cia thimũ, ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ, namba yakwa ya thimũ, 0706 0706 66 66 62 62 00. 00. Ĩĩ. 0706 62 66 62 00. Exactly. 0706 66 62 00. Ĩĩ. Kana landline? Landline 020 250 90 62. 020 250 90 62. 62. 020 250 90 62. Ĩĩ. Wow. Ĩĩ, icio nĩcio namba ciakwa, no rĩu rĩ, ndĩ harĩa Parklands. He mũndũ ũrauga, this topic needs to be repeated more and more. We repeat every year. Exactly, thank you. We Yes. repeat this topic every, Every year. around this time. Around this time. Ĩĩ. In fact, I think this is the eighth year kuma rä Hĩndĩ wanjiri gũka. tũtanjiririe kũ repeat ngwĩciria no last, Last year. year. Last year around this time ndarĩ na tũmau icio twakwa nĩ twaremirwo nĩ kũkorwo tũgĩcover Is this. that time. Yeah. Yes, yes. Na mũndũ no arehe rehe physically. Ĩĩ. Ũrĩa ũkwenda kwĩrehe physically rĩ, ndĩ Parklands. Harĩa thibitarĩ ya MP Shah rĩ, he nyũmba ing'ethanĩire na thibitarĩ ĩyo ĩtagwo Lumen Square. Ũke Lumen Square opposite MP Shah Hospital, ngoroba ya gatatũ, office number 302. Nĩ ũgũtũkora na nĩ tũgũtereta na nĩ tũkuona ũrĩa tũgũgũteithia. He mũndũ ũranjĩra ũretwo Jose Mwema. Baby T, please tell people vaccine ni two doses. Actually, there are three doses kũringana na mĩaka ya mũndũ. Ĩĩ, ĩĩ, no tũirĩtu na twana tũirĩtu 9 years. nĩ two doses. Two doses. Ĩĩ, no rĩu kũrĩ andũ marathiĩ nginya andũ agima nĩ marenda kũheo doses, acio nĩ maheo nginya three doses. Ona ithuĩ agima no tũheo? So long as wamba kũrorwo. Nĩ warorwo na ndũrĩ na HPV. HPV. Ĩĩ, angĩkorwo HPV testing nĩ negative rĩ, no ũheo. Ũkahũrwo vaccine. Ĩĩ. Three, two to three doses. Acio maheagwo doses ithatũ. Wow. Ĩĩ. That is very, very, very educative. Thank you so much, daktari. Asante sana. God bless you so much. Ĩĩ, Na thank nĩ you. njũĩ no gũgĩũka mwaka ũyũ nĩ tũgũthoma Nĩ tũgũthoma. Na tũtikũnoga, wĩra ũyũ witũ naguo nĩ kiapo. Tũtingĩnoga. Tũkũhunjia injiri. Ĩĩ, tũtingĩnoga. Nginya twagĩa kũhunjĩria. Ĩĩ, tũtingĩnoga tondũ no ndĩona mũtumia woka gwakwa obici ena cancer ya cervix stage 3 na Na agakwĩra nĩ ngũthikĩrĩria kĩũndũ mũno. kĩrĩa kĩambaga gũka nĩ kwambata ingĩa mũgũtha ikobi ngĩmũria ũtũraga kũ. Na nĩ akwĩra nĩ ngũthikagĩrĩria mũno. Ĩĩ, no ngauga ndingĩkĩmũgũtha ikobi ĩ. Ĩ, ikobi rĩu nĩ ni ngwĩgũtha na ngegũtha na njĩra ĩrĩkũ? No ũkorwo nĩ ni itarakorwo ngĩra andũ na kaingĩ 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 twĩkwo pap smear. No nginya twĩke pap smear. Njĩraga andũ ona mũndũ nĩ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ wa magego, ũgũthiaga gũthambio magego, ũkaigua ndagĩtarĩ akũria, "Na by the way, ulishaifanyiwa pap smear?" Ũkarigwo rĩu ũyũ rĩ, pap smear na magego rĩ ciaumanĩra nakũ? Ũcio nĩ ndagĩtarĩ mwega tondũ ũcio nĩ ndagĩtarĩ arakũnjari, nĩ aramenya nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo pap smear. Kaĩ ũkagĩra kanua? Aca. O ũrĩa mũthiaga kanitha mũkerwo atumia nĩ marabangire ngurubu anyita, spread the gospel. Spread the gospel. Ĩ, ũũ atĩ mũtumia agũtwarĩte mwana kiriniki ya ciana, ndagĩtarĩ wa ciana akamũria, "By the way, nĩ ũrĩ wekwo pap smear?" Pin doctor's number. Ĩ, nĩ ũrĩ wekwo pap smear? The same thing ona andũ a matatũ rĩu ona ngwĩciria ona makange nĩ manjirie nĩ kwĩra andũ. Nĩ manji Ĩ, una kataa Umepigwa kulipa pap smear. Umepimwa pap smear. Eh, in fact, badala ya kushinda mi kwanza nikikuuliza kama umechukua kura, na hata ukichukua sometimes usikizi roho yako na Mungu. Fanya pap smear. Fanya pap Igucoka smear. kuria mundu kanena kura. Uko na marigo, umefanyiwa pap smear. Unadondosa hapa, umefanyiwa pap smear. Umefanyiwa pap smear. Kazi yako ni chai, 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 chai. Umefanyiwa pap smear. Exactly. Athuri a mĩaka ĩno rĩ oiga matirathimwo aya Athuri, matingĩ unfortunately, vaccinatwo. Athuri No tũhĩ. No tũhĩ. Endaga gathemba agakorwo ena ithuĩ hapa kwa hapa. Exactly. Ithuĩ tũtiravaccinatwo. Aca. Athuri tondũ ndĩmanyitaga. Ndĩ manyi ndũĩ athuri wega matikĩrĩ matirĩ cervix, eh. Cervix. Wow. Wow, thank you so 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 Sawa much. sawa, karibuni sana. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhubiri injiri. Na ndĩreciria mwaka ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũtuĩka disappointed nĩ ũndũ wa people who are very close to me, ona amwe nĩ njũĩ nĩ mokĩte magakuona onawe ũgakĩigua ũguo. Rĩrĩa rĩothe ũrĩũkaga gũkũ Wednesdays, tũrĩambaga kũririkania mũtumia aririkane gũthiĩ gwĩkwo Gũthiĩ pap gwĩ pap smear. smear, nĩguo tũgwĩka. Mũciari wĩna kairĩtu ka mĩaka 9 ona kana rĩu kahĩta wa Adrian, tũtware tũhĩ na Tũhĩ tũirĩtu na tũirĩtu mĩaka 9 to 14 thereabout, Yeah, exactly. mahũrwo vaccine maheo vaccine ya HPV. Mũtumia ũrenda gũthiĩ gwĩkwo screening ya HPV akorwo nĩ negative, amundwo vaccine. Amundwo vaccine. Well done. Exactly. That's a good one. That's a good one. Thank Tũkorwo you. tũkinyĩte ikinya rĩega. Thank you so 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 much, daktari. Asanteni. Na kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria nĩ wega kũũria ndagĩtarĩ. Na oho itanariganĩrwo nĩ ndĩrakoretwo na ndakũrĩra thimũ rĩrĩa ndĩrakũhũrire gũgwĩtia namba ya obici na ya landline, tondũ rĩmwe nĩ thiaga ngatiga ibuku rĩakwa gũkũ kũrĩa nyandĩkĩte. Yeah, ĩĩ. Hena atumia aingĩ mũno last year tũtũmĩte gwaku, both twĩ haha rĩera-inĩ na arĩa matũhũragĩra na magatwandĩkĩra messages twĩ off air, na magoka ũka repeat results kana tests cia ũrĩa merĩtwo, na ũgakora sometimes kũrĩ na unfortunately ndagĩtarĩ very bogus kana arĩa metagwo quacks, maka mislead athikĩrĩria aitũ. Koguo no wega hihi kwamba gũcokeria ngatho na kwĩra mũthikĩrĩria, na nĩ njũ nawe nĩ ũkuga ũguo, no wega gũ seek second opinion. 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 It's true. Tondũ most of the times second opinion mathiĩ gwĩ ndagĩtarĩ makoragwo ningĩ walikuwa wametupishwa mbao. Yes. Gũtiagaga ũguo, na ũrĩa tugaga rĩ, rĩngĩ na rĩngĩ ona ti atĩ nĩ ndagĩtarĩ mũru. Niĩ ndĩ specialist, na kiwango gĩa specialist rĩ nĩ kĩa harĩ igũrũ. Rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ akuonetwo nĩ general doctor, physician, ona physician nĩ Nĩ specialist. Nĩ specialist. Rĩngĩ na rĩngĩ akuonetwo nĩ the general doctor, na thika na just a doctor. Ĩ, ndagĩtarĩ ũyũ wa wa kwanjia. Ĩ, na agakorwo ũgĩ wake rĩ ũgũkinyĩte hau. Ũkinyĩte haha, anyita. Rĩngĩ na rĩngĩ ona akuonetwo nĩ specialist wa njĩra ĩngĩ. Nwanyita? Tũrona ni nĩ ngorwo na arwaru mokaga gwakwa mena thĩna wa njĩra ya kĩoro. Ũkamatũma gwĩ specialist. Nĩ ngũmatũma gwĩ specialist wa kĩ wa njĩra ya kĩoro, na ũrĩa ngũmerĩte rĩ, nĩ ndĩramenya haha ĩ ĩno nĩ thĩna wa njĩra ya kĩoro ĩ. Niĩ rĩrĩa twathomete ũhoro wa njĩra ya kĩoro rĩ, twekaga ona ngamwĩra ĩhĩ haha rĩ, ngwĩciria ũgũthiĩ gwĩka ona. No athiĩ gwĩ specialist wa njĩra ya kĩoro rĩ, akamwĩra ĩhĩ ngwĩrĩtwo ngwĩka ona. Ndagĩtarĩ ũcio akamwĩra ĩhĩ nĩ twatiga gwĩka ũguo, thikũ ici twĩkaga o no mĩru. Mũrwaru ũcio no ecirie rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ngũmũhĩngicithĩtie, no ndinamũhĩngicithia tondũ nĩ ndĩmũtwarire to the right person, eka the right procedure. No ũngĩnyitwo nĩ roho wa gũkoroka, no ũngĩnyitwo rĩu nĩ roho wa gũkoroka rĩ, ũgwĩka the wrong procedure. Ũgwĩka the wrong things. That's what we are saying. Wanyita? Yes. Ĩĩ, ũgwĩka the wrong things. Ĩĩ, njĩraga andũ kaingĩ mũno nĩ ngĩkaga operations. Na he kanyamũ getagwo appendix, gakoragwo mara-inĩ. Nĩko kaigangio. Nĩko kaigangio. No ndware mũtumia thieta ndĩcirĩtie ena thĩna wa mũkiha wa ciarĩ. Na nĩ mũgonirie. Ĩĩ, no ngorwo ona ti tube ĩna thĩna, nĩ appendix. Na kanyamũ gaka ka appendix gaka no kuoya ndĩkohe ũguo ndĩka kamunye. Ndĩkamunye, no tondũ ndithomeire kĩu rĩ, Ndũkũraga mũtumia ũyũ. Ngũhũra thimũ ndĩmwere thibitarĩ ta njetherai ndagĩtarĩ arĩa mokaga kũruta kanyamũ gaka, moke meyonere nĩko gaka. Eh? Anyita? Ndagĩtarĩ agagĩũka agakĩruta ka appendix gake. Wa kũruta. Wa kũruta ndagĩka 2 akĩnjĩra nĩ ndiagĩkũrutĩra, ndũgĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũgwĩkaga. Anyita? Ĩyo nĩyo ĩtagwo specialization. No he ũngĩ ũngĩkorokire we akamunye. He ũngĩ ũngĩonera ona ai rĩu ici nĩ mbeca ndatiga, ici rĩu nĩ ciathiĩ ũguo, rekera no gaka nĩ ngũruta. Na akahingania mũtumia Which ũcio. is wrong. Oh God. Which is wrong. Ũguo specialization nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ gĩa bata. Mũndũ atuĩka specialist rĩ, wĩ harĩa igũrũ na raini yaku nĩ ĩno, nĩyo nĩyo ũĩ. Maya mangĩ rĩ, reke makorwo mena arĩa maradeal namo. Ĩĩ. Ngai tũiguĩre tha. Nĩ imagine ũthiĩte ũgakorwo nĩ kaigangio, mũndũ ageciria reke ndiru nako, agagũkũmba kũmba, agagũtuma, Imagine. ũgĩkinya mũciĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akua. Exactly. Ĩĩ. Ĩĩ. No so long as ena specialization na specialist, mandagĩtarĩ maingĩ nĩ makoragwo ma mavaluĩte Life. raini yao. Ĩ? Ĩ, atĩ ndagĩtarĩ ũyũ tondũ ĩno nĩyo raini yake, nĩ aramenya ĩyo nĩyo raini yake na ndagũthiĩ kũ raini ingĩ itarĩ ciake, tondũ one thing ona takiuga nĩ mbeca rĩ, Hena rĩtwa ndagĩtarĩ ũcio arageria gwĩka atĩa? You protect. Kũ protect. Ĩĩ, gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩenda gwĩthũkĩria rĩtwa rĩake. Ĩĩ, tondũ nĩ athire thukuru na agĩthoma mĩaka mĩingĩ mũno na ndangĩenda gũthũkia rĩtwa rĩake no ũndũ wa kanyũndũ kaũndũ kanini. Na greed. Na greed, ĩĩ. Mandagĩtarĩ maingĩ marĩa mekuo rĩ, ĩ marĩa tũrauga ũyũ nĩ specialist fulani, ona angĩkorwo ena greed, nĩ akorwo akĩmenya this is the limit, ndikwenda gũkĩra haha tondũ ndakĩria haha nĩngũkorwo ngĩhĩtia. Ĩĩ. No gũtikĩrĩ thoko yagaga mũgũrũki. Gũtikĩrĩ thoko yagaga gũrũki. Hau. Arenda kwanjĩrĩria ona ndagĩtarĩ wa kũgonia arenda ambe egonerie. Ĩĩ. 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 God have mercy. Let's do our part. Ndagĩtarĩ erute wĩra wake, Ngai akaruta wĩra Ngai wake. akaruta wĩra wake. Na nĩ twĩragwo nĩ batha mũri na batha wa mũgũnda, batha Carlos, Ngai ateithagia wĩteithĩtie. Exactly. Kana? Yes. Agũteithĩria toro. Ĩĩ, Na nĩ ũraigua ndagĩteithĩrĩte, ndagĩtarĩ exactly. agĩkwĩra ũrĩa ũgwĩka. No nginya umagare. Ciakorirwo wacio mũgũnda. Ngai agũteithagia, ateithagia wĩteithĩtie. Reke tũthiĩ screening, reke tũthiĩ twĩkwo cervical screen, pap smear na maũndũ macio mothe. And thank you, thank you so much. Harĩ ũngĩ ũrauga atĩ andũ arĩa mekĩragwo koiro nĩ marĩ mũnyaka, ndagĩtarĩ nĩ akuona. Do you agree with that? Angĩkorwo hena obvious lesion icio tũrauga atĩ ĩno nĩ cancer rĩ, ndagĩtarĩ nĩ akuona. No most of the time ndagĩtarĩ agĩkĩra koiro rĩ, nĩ akũrora cervix ĩyo akwĩra, hey, na cervix ĩno yaku rĩ ĩhiana ABCD, kana nĩ wega gwĩkwo pap smear hau hau, kana nĩ wega kwamba kwaga gwĩkĩrwo koiro. Ndagĩtarĩ nĩ advisaga mũndũ hĩndĩ ĩyo ũgĩkĩrwo koiro, ndagĩtarĩ nĩ akuona cervix na nĩ akwamba gũkwĩra. Thank you. Ĩĩ, asante sana. God bless you so much, daktari. Asante. See you in the next session. The next session. Tumesoma. Asante. Acha mimi nimesoma. Haya. Njĩtagwo Susan wa Mwangi, Principal Petans Technical College. Njarie nawe mũrutwo wĩgwatĩire results Gĩthũrai 45 na matũra marĩa marigicĩirie. Mũciari, he mwana waku mweke wa gũthoma skills cia moko erũgamĩrĩre. Kothi citũ itibataraga grade tondũ nĩ practical courses, nacio nĩ cosmetology, hotel and catering, ICT, pastry and baking, barista and mixology, beauty therapy, certified nursing assistant kana caregiver. Na ningĩ twĩna free career guidance and counseling. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Right, thank you so much. Nĩ ndĩrona Kadi Feli akiuga topic ya leo iko top sana. Sana. Na pia wewe ukuwe top, uende penye clinic, kwenye hospitali pia wewe ufanywe hiyo screening. Tumeambiwa kama hosi za gava zote ni free. Pale Beyond Zero clinics ni free. Please tujipende. Kama iko top pia wewe usiangushe daktari. Usiangushe daktari. Juu pia yeye ni top. Jijue mapema. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Thank you so much. It's a very good afternoon. Thaa mũgwanja itigarĩtie ndagĩka 12. Na no wega nĩ gũkwĩra mathaa maya nĩ mega mũno na kũrĩa ga something getagwo gakima. Kana gakima ti ka mũtu ũngĩ, nĩ mũtu wa Raha Premium Kavagara. Ũyũ nĩ mũtu mwega mũno wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu ũthĩtwo wĩna ũbacĩrĩri mwega mũno, ũtheru nĩ top notch. Na ndĩrakwĩra mũtu waruga ngima ĩkoragwo na cama, ĩna minerals na vitamins, ũguo makĩria ma kũhũna ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũtu wa Kavagara ũrawona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ top. Right, mũthenya wa Friday tũgakorwo twĩ Quickmart Nakuru, nĩ ũkagũra mũtu ũcio na nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo twĩ na discounts. Nĩ ũkeyumĩria mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie, tũhingũre nduka njerũ ya Quickmart supermarket. Peter Kuria, namba ya ndagĩtarĩ iko hapo chini hapo tu. Ya tumeipin hapo tu. Hapo tu kwa hiyo live utaicheki tu hapo. Itikia tu kuteremsha macho tu hapo chini kidogo tu, sweetie. Sweetie, tiga kunoga kwarokia tumaitho hau Asa, kĩenda. rora hau. My love. Arokia tu tumaitho, sweetie, wone hau. Hau nĩ ũkuona nĩ pinned. It's pinned for you, bra. Yeah, man. 49. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, nĩ ũĩ hĩndĩ ĩrĩa watwara mwana waku thukuru ya ũtereba ĩtakinyanĩirie ikĩro, nĩ maica make ũraiga hatĩka-inĩ. Mũrehe Peters Kenya, tũcerere Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera main stage, Gatũndũ kũrigania na Equity, Githurai 45, Kikuyu hakuhĩ na footbridge. Footbridge, Kasarani hakuhĩ na Equity, Kamwangi, Eastern Bypass, Kamakis. No ũhũre thimũ 0721 328383. Facebook, Petaz Driving School and Computer College dash Kenya. Right, turakwera anytime is tea time. Anytime is tea time. Time ya chai tunakwambia ni Ellen Premium Tea. Majani ni ya Ellen Premium Tea. Cai ũrakĩra tũmacani tũnini. Ũgathondeka cai mwega mũno na makĩria ũkanyotoka. Right. Ũguo ona watua gũthiĩ nduka-inĩ kũgũra macani ndũkagũre macani tu. Yes. Insist ndĩrenda macani ma Ellen Premium Tea. Right, thank Ũkaigua you, wega. thank you, thank you. Friday tuko Nyaikuru. This Friday. John Jage atakuwa na sisi. Professor Hamo, Dada Sara, Karaiko Master, Tony Young, T, Master. T Master, Baby T, DJ Dibul. Nĩ ũkeyumĩria tũkorwo tũkĩhingũra rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket na nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtuga na 5,000 worth of shopping voucher. Tũrakwĩra nĩ ũkũrũmĩrĩrio thimũ na nĩ ũkũigua ũcio nĩ mũgambo wa Davy Yes, wow. kana Johnson. Anapatia wewe hii voucher. Yes. Usikuwe na uoga ati itaisha kabla, ni ya date gani ita expire, ona nini, itakuwa open. Wewe anaingia pale Quickmart Supermarket aliyokukaribia, anapiga shopping yako. Kitu ya kwanza, hata kama pesa itakuwa ni yako hii ya voucher, ningekuomba na unyenyekevu mkubwa sana ununue kafagara unga. Unaweza nunua hata hii ya ngano, iwe ni ya chapo, iwe ni ya ugali. Hata ukinunua kale kaswiti ka nusu kilo nitashukuru sana. Hata wimbi iko. Kuko baka na ile inaitwa mwifoko. Mwivoko ndio Joy Miras, Joy Max, samahani. Kuna ile supermarket kama ile ya kule kwetu Karao inaitwa Jamaa, inaekaga baka chakula ya mfugo. Nunua pellet ya ng'ombe huko na hiyo voucher. Yes. Nunua, nunua, nunua tu, mpangie tu, bora kukuwe na kavagara hapo ndani. Ukienda hiyo side ingine pia unaweza kuwa unaweka kitu inaitwa beradona sanitary towel. Na ukiwa tu hapo ni vizuri pia usiwache ile inaitwa majani ya LNT. Tuwecokia ngatho. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Friday we are coming. Yes. Nakuru City, State House Road, kũhingũra Quickmart. Rose Mugai ndangĩtuĩka mũmemerekia. Nĩkĩ arenda? Athomeire andũ arĩa marauga tũpini namba. Amera mna bo, kwani hamuoni? Tia kũnegenia andũ we. Ngwenda kũmũinĩra rwĩmbo rũinagwo ningĩakuire ngoro tene tiga njĩtĩkĩtie. Mũndũ angĩakuire ngoro tene mũno, tiga nĩ gwĩtĩkia Ngai, ũgakorwo na ũhoro wa patience. Ũgokorwo kahora. Thaa icio ũngĩcemania na 10 ta acio nĩ makunanga. Atĩ hawa wanauliza namba, kwani wako life ya milele? Taiwe, taiwe, taiwe gũcamũka. Iko hapo, waambie polepole utekũmakũma. We unawakũma hebu kula Brufen. Atĩ ũngĩ wena mũrimũ mũnene mũno ũyũ na aroria doctor wa kĩrũmba Shiko Ng'ang'a. Muthoni. Yes. Mbona uliotoanisha nywele haraka hivo? Kaswiti. Ta macokerie rĩera-inĩ. Ni mzito. Oh. Nilitoanishia kwa airport. Nilitoanishwa na kina Karaiko. Ni mzito. Hii ni ya kwenda inatisha kama Wedo Festival. Nitairudisha niseme UK Brentford, ni Brentford. Inaitwa atia? Kuretwo Brentford. Are Brentford. you ready for DJ Dibu? Gamonie njuĩrĩ 23rd May. Yes. UK haretwo Brentford. Ĩ, gwĩtagwo Brentford. Maeni. Nĩguo gwĩtagwo Brentford. Ndĩgũthiĩte mũno na nĩ ũhĩtĩkĩte kũmenya maũndũ marĩa mothe mega maku marahanĩka on 23rd. Nĩũraria mũno. Ta rĩu 23rd nĩguo ũrahingũra Quickmart, 23rd nĩguo ũgakorwo ũgĩthiĩ kĩrĩa. O 23rd of January. Ĩĩ. Ũguo tige twambe tũmenye Then rĩtwa rĩu. 23rd ũthiĩ Australia, I mean, Germany. Brentford, wĩtagwo Brentford. Brentford. I have cousins there, naitwa nani? Ĩtagwo Bedford. Thikuaga ĩyo. Ndũigana ta niĩ no nginya etwo Bedford. Kwanza ni Ah, Bedford. Bedford. Bed for kitanda, Ford for Ford, Ford gari, Blues Rugby, Goldington Road, Saturday the 23rd. Rĩu ndacokia mĩraini ĩyo ya mbĩmbĩ ĩyo rĩ, njũrie Bedford, UK, United Kingdom, are you ready for Tony? Yeah! Makarĩ. Wĩke trademark. Ziaga. Ziaga. Na nĩ ndagũrire dress. Eh. Ndamĩgũrire November. Ndĩikara ngĩroraga mbĩa cia kũrĩa gĩthogoro. Citigakũrĩre ndrethi. Ĩĩ. Ndĩraikara ngarora hwainĩ. Na irĩtu akwa kana he ũrire ndakaumĩre nayo na passport yakwa na ya mwana meni na ĩna mũhũri. Makai mwaka ũno naigua wega ĩ. Are you ready, guys? Yes. Kuona post ĩyo ĩna andũ angĩ to Tarora, ithuĩ. tarora. Mũkami mũtitũme mwĩna mũndũ ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo. Mary Prince arauga nĩarenda kwaria nayo na serious note. Niĩ ndirenda maũndũ serious. Nyendaga kwaria na andũ matarĩ na serious note. Kwanza Wednesday nĩ mũthenya wakwa wa kũnyua cocktail, na ũmũthĩ ndĩragũrwo nĩ Rose wa Ellen Premium Tea, akĩnyonagia harĩa maranyambire billboard, thank you. Acoke rĩu thutha ũcio rĩ, nyue cocktail harĩa Pax Manor. Yes. Rũciũ ngĩũka njorua ya kothi rĩ, njoke rĩu ndĩhoni. Tondũ nĩ kĩroko. Njoke ndĩ ndararĩki. Today is my day. Is WCW. Yeah. It's a WCW. It's my day yeah, to have yeah, some yeah, two yeah. glasses of cocktail. Yeah. All the ladies out there. Yeah, Long Island. And a top Yeah. for Manyala. There is a time I took Long Island. I sang goats. No, because you did not put your walker gold. Ah. Twi haha. Hena R. Ladies and gentlemen, Yes. are you ready for Aaron Aaron? Yes. Hena Manthiongo. Yeah. Koikoi wa UK. Hebu tumuone huyo. Ule mafans. Recho Njeri. Yeah. James Wanyoike. Yeah. Ziki Band. Eh? Ziki. Ziki Band. Uh-huh. You know? Rĩu ngacoka kaga and all the way from Kenya, aca niĩ nga MC agũkũ acio nĩ magakorwo na MC Na andũ a kũu. Are you ready? Yes. Bedford for the one and only Father Karai Komas. Mtu muone. Guy. Are you ready for a surprise guest who is around UK? Yes, we are. Are you ready for Wamonyo? Wamo? Monyo. Rekia. Oi, Ngai wakwa nĩ thank you. The top, can you buy lunch? Yes. Where? Poro Wafula. Hey, Wafula, ugali pikura kafagara sweetie. Wafula bwana unapika unaandika message kwa pande kani Wafula. Kwanza wananiambiaga, "Mbona unakuaga driver, unataka tu kila mtu anaongea Sikuyu." Ah, Wafula tunakupendeko pana kama unasikizeko kameme. Tunakupendeko. Unatuchagua sisi na huku kuna reti huku kwenyu. Pana barikiwe sana. Utaenda nyumbani na enko. Na sio hii. Najua pia hii ni ingo. Huyu ni mama enko. Gathemba for Philadelphia. Philadelphia. Oh, Philadelphia. Ngira kĩ gwathi kĩ kwĩna kĩ? Oh. Ndio kwĩna kĩ nĩ David Gĩkonyo. Kwĩna Wendo Festival tũrabanga by the way. Oh, kũ? Philadelphia. Kũu nĩ kũ? Philadelphia ndiendaga gũkwamba gũkwĩra. Ndigathararia yanyu. Kũu nĩ kũ? Horera. Kũu nĩ kũ? Horera. Twĩna Wendo Festival Philadelphia. All the best, my dear. Thank you, my dear. Nĩ mũrarĩkanire na kĩnyita? Yeah, bado. Philadelphia ikuria is a city in Pennsylvania. Baby Top, kuna kuna Falcons. Oh, nini Eunice Nyaga. Kuna Falcons Quickmart. Sweetie sijajua nitajua Friday. Yeah. Lakini sasa niliona watu wakisema ati tunaenda tunapewa job wanaenda wanachoma. Sasa mpaka nili I'm so broken. Okay. Cha kwanza tukape baby. Wi mwega muthikiriria. Njetagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lands Kenya. Nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire na njĩra nene mũno ũheani wa title deed na ihenya, na nĩkĩo mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku tũtigĩrĩire atĩ customer o wothe ũgũrĩte na ithuĩ nĩ tũmũhete title deed, na aingĩ ao nĩ makĩte na makambĩrĩria gũikara kũu. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000, nakuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0719 111 555, o rĩngĩ 0719 111 555, kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Ruai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save, and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Nĩ thaa 7:01. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS, arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu. Nĩ mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Super Highway, Thika. Email name info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Mũndũ ũrauga bring Gathemba rĩu ndĩrarigwo, how do I bring you without a passport? Where am I being brought? You are being brought to UK. Ah. Don't worry. Nĩwagithio nĩ Regina Anganewe. Oh, Regina wa Aganewe. Anganewe Angatie. Oh, hi Regina wa Aganewe. Rĩu Regina ũngĩmũrora na ritho rĩega nĩ egũgũteithia mũno. Eh. Yeah, ni kusema pale kwa fire ni fire. Atia, atia. Fire si fire. Eh. Esi mena Francis Gacũrĩrĩ. Eh. Matasaidia wewe. Eh, Regina namba wĩnayo nĩ ngũkũhũrĩra ũgĩrĩbangĩra passport ũguo faster faster na mũhũri. Passport ti thĩna. Eh, visa. Ĩhĩ. Eh. Indo iria ciĩtagio nĩcio. Agĩkĩhe cia mũthuri ũngĩ o kũu. Wĩtagwo Gathemba. Baba wanyu etagwo atĩa? Baba witũ etagwo Philip Njoroge. Eh. Wetho hau Philip. Philip. Ĩmwĩra thĩna waku no notification. Ĩtagwo atĩa? Ĩĩ, certificate ya mũthee. Ũndorere hau ũguo. Ĩtaratwarana na gĩbandĩ gĩaku. Wethe Philip Njoroge hau faster. Nĩ inyuĩ mwĩna thirikari. Regina Ngai tũgĩteithia ũyũ. Mũtingĩra mũndũ gũthondeka nyamũ hau. Hatingĩaga mũbodyguard wa kũu kwanyu. Ĩĩ. Wĩtagwo Philip. wĩna mĩaka 60. Ĩĩ. 60 hau 70. Bangai. Koguo gũtirĩ kĩndũ kũngĩaga. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Goal Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB, for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ. Ndĩronire MP wa Kĩharu atĩ arĩhĩte school fees igatigara ciringi 500. Mbeca cianyu ĩ kaĩ mwathire kumagarania kũrĩa mbunge mũkiumagaria MP wa Kĩharu. Enda mũgũnda witũ ũcokio, ciana citũ cione gwa gũthakĩra. Leaders wote wa Naivasha, Nakuru County na Kenya mzima, msitudhulumu juu ya maji, si kupenda kwetu. Inakuwa vibaya kwamba hata msichana wa Naivasha mrembo kabisa, lakini akifungua meno mwanaume Mwanaume anatoroka. Na hĩndĩ ĩrĩa mokaga maigua kwĩ mũndũ ũkwĩrĩire ndemu marutaga ũcio na matiroraga kana kwĩna ũngĩ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩcio irio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũthiũ wa bũrũri ũyũ no ũcenjirio nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũũ nĩ kũringana na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto akiuga mbeũ njĩthĩ nĩo marĩ na hinya wa gũtigĩrĩra bũrũri ũyũ nĩ wacindana na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ na makĩria marĩa mahotete gũkorwo makĩyũkĩrĩria. Ruto augĩte gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria icũngĩrĩirie thirikari yake kũhũra kwarahũra kana kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki na nĩguo mahote gũkorwo magĩkũria bũrũri ũyũ. And I want to say this morning that my faith in the ability of Kenya's young people to transform our nation is as deep as it is unshakable. When I articulated our ambitious vision to elevate Kenya to a first world status within our lifetime, I did so with absolute confidence in the extraordinary potential of the young people of our nation. I am confident that our youth possess the capability, the energy, the talent, and the resolve to turn our grand ambition into reality. Mũngũrũrio wa kũhĩtana na njohi cia ibango nĩ ũtabanĩtio hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Cania, arugi na endia makĩrutĩrwo mũkana wa gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho ta ũrĩa Lawrence Kariuki aratũmenyithia. Muoroto-inĩ wa kũhĩtana na arĩa macokereirie ũrugi wa njohi ya chang'aa na kangara hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Cania, rĩu mũrũgamĩrĩri wa thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Johnson Kanatha nĩatongoretie maabitha a ũgitĩri mũngũrũrio-inĩ ũcio hũgũrũrũ-inĩ icio cia rũĩ rwa Cania. We have given these teams strict instructions that may it be second generation. Even those people who are claiming to be having court orders, operating using court orders, they should ignore if they are sure that that person is selling poison to the people. We are not going to respect a court order when we know that we are using it to sell poison. But we will respect court orders where we know people are doing genuine business. Amwe a arĩa makoretwo magĩtabania ũrugi ũcio makĩhota gwĩthara no ũmwe wao agĩikio ngono mũrĩmo wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. I'm told close to how many liters? 600 liters. They could not carry those ones upstream, so they poured the substance there. And I think we have arrested one person. Kamanda wa borithi gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Jasper Obati akiuga gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa ũratabania ndeto ĩyo ya ũrugi wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kũrebia mekunĩra ritho. Reason why is these vices have destroyed the very fabric of our society, and there is every reason to crack down on them. We have been having ongoing operations, and our coming year is to add impetus to the efforts that have been put in to contain this menace. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma gatũndũ kũrĩa mũtwamũkagĩra kũhĩtũkĩra mĩtambo-inĩ ya 101.1 FM niĩ njĩtagwo Lawrence Kariuki. Thutha wa mũingĩ na aikari a itũra rĩa Mĩcore mwena wa Wanjohi Gĩbĩbĩri gũkorwo magĩteta wagi wa maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao, rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yenjete maĩ ma ndobori mwena ũcio ta ũrĩa mwandĩki witũ Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere wodi ya Wanjohi, gavana wa kaunti ĩno Kĩarie Badirisha augĩte thirikari yake ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 20 gũtobora maĩ ma Mĩcore, kuona mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Tondũ andũ no mathire o rũĩ rwa Marewa, na rũĩ rwa Marewa rwĩ hakuhĩ kilomita 7 kuma haha, na maĩ mau ti matheru. Ĩrĩa twenjete mita 250 ĩgakorwo ĩkĩruta maĩ kana rita 31,000 o ithaa. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno, na tondũ twĩna household itũra rĩrĩ ta 400, borehole ĩno twĩkĩrĩte tangi ya 80,000 liters na nĩ twĩkĩrĩte mĩberethi. Oho nĩarugũrĩtie waki wa ndaraca ya rũĩ rwa Wanjohi nĩguo kũhotithia mũingĩ wa kuma mũrĩmo wa Kĩamboga kũringa mũrĩmo wa Gĩtei ũtegũthĩnĩka. MCA wa wodi ĩno ya Wanjohi Kũng'ũ wa Njirũ augĩte nĩmahotete kũnyitithania andũ makĩria ma 1,600 na maĩ matheru. matheru kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Nĩ atũnyitĩrĩire mũno mĩradi-inĩ ya maĩ mothe twĩ haha mĩcore borehole ĩno nĩ borehole ya gatano, koguo borehole icio ciothe cinyitithanĩtie andũ 1600 maĩ matararĩ na maĩ, na koguo nĩ tũracokia ngatho. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na tabarĩra ici ngũrani cia ũthii wa na mbere ũkĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ. Tũrathiĩ kilomita 5 gwetha maĩ, andũ mena bunda mena bikibiki angĩ na atumia onage mahurũkire njĩra-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene ũtarĩ woneka mĩcore. Na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ maĩ mega na matirĩ cumbĩ, nĩ mega ma kũnyua. Nĩ tondũ gavana witũ nĩ okĩte na nĩgetha atuĩke wa gũtũthondekera ndaraca ĩno. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Gĩcimo Gĩthĩnji nĩ anyitĩte mbaru mĩhang'o ĩrĩa yambĩkĩtwo ya gwethana na arutwo arĩa matarĩ maraingĩra grade 10. Rĩrĩ ningĩ ateteire kĩgĩna kĩa NGCDF ta ũrĩa mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Richard Mũgwa aratũmenyithia. Nĩ rĩtana rikĩtio nĩ mũmbunge wa Gĩcũgũ nĩwe Gĩcimo Kĩthĩnji na ũrĩa orĩtie aciari na maobithaa ma wathani wa matũra kũiyũkia rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na ũritũ na gũtigĩrĩra arutwo monde arĩa mararĩkirie mathomo ma grade 9 nĩ maingĩra senior secondary. Otogu president araugire nĩ ũndũ wa administration aitũ ma make sure atĩ nĩ mabungura matũra monde mone ciana ciothe iria irekire grade 9 nĩ cia translate to grade 10 100% tondu mwana angĩaga kũthoma no age ũteithio mũnene angĩka na kũu mũciĩ tondu gũtirĩ mĩgũnda ya kũrĩma. Na kuona aciari nĩ makoretwo magĩteta kũrũmĩrĩra mũrigo mũritũ wa bithi, mũmbunge ũyũ wa Gĩcũgũ atarĩria atĩ ta atongoria nĩ megũkorwo makĩbũra aciari njeki kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa bursary. Mbeca cia NGCDF kĩgĩna kĩa bursary nĩ tũgũkorwo namo tũkĩmanyitĩrĩra mũno nĩgetha gũtigae gũkorwo atĩ kwĩna mwana ekwaga gũthiĩ cukuru nĩ ũndũ wa kwaga fees, tũmanyitĩrĩre maingĩre thukuru nĩgetha o mwaka rĩrĩa kĩgĩna kĩu kĩrabeanwa kĩa bursary ciana ici tũciĩnyitĩrĩre nĩgetha ithome. Ibindani o rĩu Gĩcimo nĩatetere kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra akiuga nĩkĩretete ũguni mũnene mathomo-inĩ be waki wa irathi cia cukuru itiganĩte. Gĩthurwo ndakorire mathukuru mabana o ũguo bogothari na nĩkĩo ndugire ikinya rĩakwa rĩa mbere nĩ gũthakaria mathukuru, koguo mbeca iria tũrabewa ingĩbũthĩka wega nĩ irabota kũruta mawĩra ta aya mũrona, no nĩ ũrĩa itangĩbota gũkĩgana atĩ thukuru ciothe ikorwo atĩ nĩ ciathondekwo atĩ na mwaka ũmwe, koguo mwaka mũthiru kwĩna iria tũrathondekire, mwaka ũyũ kwĩna iria tũra renovate, mwaka mũku kwĩna ingĩ tũkũ renovate, na njugaga thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Na tukiuma Kĩrĩnyaga nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria meharĩrĩria mega ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte rĩu rĩtana rĩrĩkĩtio kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC gũtwara mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia a kura thĩinĩ wa wodi na nĩguo andũ aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ mahote gũkorwo makĩyandĩkithia. Anthony Wambũgũ ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria mwena wa Kajiado augĩte mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia ĩngĩtwarwo hakuhĩ na mũingĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩkũhota gũkinyanĩria matanya mayo ma kwandĩkithia andũ aingĩ arĩa matarĩ na kura. Ũhoro wa registration ya ũikia wa kura kana andũ arĩa marenda gũkorwo makĩregister nĩ wega mũno ũrehwo ward level nĩgetha tũhote kũgĩa na andĩki arĩa mareyandĩkithia na mũno mbeũ njĩthĩ ĩhote gũkorwo ĩkĩrũgama na kwĩyandĩkithia na nĩgetha ũigĩrĩrĩki wa maũndũ ta maya marekĩka tũgakorwo tũrĩ ũhoro-inĩ wa mbere kũhota tũgĩthura leadership njega. Reke njĩre mbeũ njĩthĩ o twĩna thĩna mũnene bũrũri ũyũ na tũngĩaga kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ithuĩ no ithuĩ tũgũkorwo na thĩna mũnene nginya ũtongoria wa haha mbere. Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ yumĩre, nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩhota mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩregister na mahote gũka in the ward level IEBC ĩrehe andũ nĩgetha tũhote kũregistithia aikia kura na ũingĩ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya Nginya thinashara hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ Dose ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Kanyoni kanja gekũgwanja na mĩtheko na niĩ ndakoria atĩrĩ Wa mĩcoro watindako nako kanyoni kanjĩra atĩrĩ atĩ gatinda Petans Driving School gakĩbundithia ũtaraba na kompyuta kegwatĩre skills cia kwanjia mũtũrĩre tondũ nĩ karamenyire kwĩna special offer discount ya mwaka mwerũ. Rĩu mũrango nĩ mũhingũre, ndũkorwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere Kiambu, Limuru wa Marama Building, Wangige hau Equity Bank kũrigania na Total Petrol Station, Kikuyu hau he Foot Bridge, Kawangware na Ndagureti. Thimũ nĩ 0721 328383. Website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Nĩnyendete Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba kana Baby Top mena Chef Gathemba na makĩria ngenda njorua ya kothi. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account, na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 7:16. Mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Kenya, thukuru ĩrĩa wĩkĩrĩire motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ harĩ ũthomithania wa ũtereba. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4, tũrakwĩra hongera. Mũciari, mwana waku eyandĩkithia egũthomithio ũtereba na ongererwo motor vehicle maintenance, road safety skills. Ndũkorwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel, Kasarani kũng'ethera Equity, Ruai Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman Kahawa West na kũngĩ kũingĩ. No ũhũre thimũ 0721 328383. Facebook Peters Driving School and Computer College dash Kenya. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho kana bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa ĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kameme. Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku uge waku na woni waku tũkawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatie gwitũ makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo. Twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayũ ka mũingĩ. Nĩ thaa 7:19. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, tourism, ICT, secretarial, front office, perioperative theatre, orthopedic and trauma medicine, health support, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, building and construction, CPA, business management, journalism, purchasing, human resource, cosmetology, fashion and interior design, short courses, languages, driving na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ ũgũthomithio computer, marketing, French na German classes hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu. Nĩmateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. appointments. Macerere campus yao kũrĩa Thika Super Highway, Thika. Email nĩ info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Tips College, a highway to future success. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingĩra ritho. Karona bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega kangema. Kameme. 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. No kameme, kameme, kayo kamwige. Sema ndio kwa boksi ya vyote uvipendavyo kwenye dikoda yako ya Star Times. Kuanzia stori za kugusa moyo hadi action tele. Kuna kitu cha kila mood, kila dakika na kila aina ya penzi. Sababu penzi si kitu kimoja, ni kila kitu mnachoenjoy pamoja. Lipia subscription yako upate burudani kemkem. Jizawadie au umpendaye na Star Times decoder kutoka maduka yetu ama supermarkets nchini kote. Kwa customer care tupigie kwenye 0719 077077. Download Star Times on app uenjoy shows na live channels popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ti kabagara. Thĩna nĩ mũtu, thĩna nĩ mũtu. Nakorwo ti kabagara ona kabothoni ũcio gĩkue. Halo, tatũrethere kabara ya ngano na ya ngima teke teke. Kabothoni ũcio kue. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ũtarĩte ngima ya kabagara ndũkauge nĩ ũrĩte ngima. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Kayo kamoinge igana rĩmwe gaturumwemwe. Kayo kamoinge igana rĩmwe gaturumwemwe nako gatigagia kameme efe. Kayo kamoinge kameme efe. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Amen. Atĩ akorwo nĩwe baba njĩra njũke, akorwo nĩwe baba nyita guoko tũtwarane nawe ũguo ĩmwe kwa ĩmwe, tũtwarane nawe ũguo, tũtwarane nawe ũguo hamwe, atĩ o harĩa ũrĩenda noho ngũthiĩ. Rwĩmbo rũu rũthaka mũno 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 nĩ rwa Paul Mwai rwĩtagwo akorwo nĩwe. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 29. Niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na Yes, yes. No kajita. Aya wĩtagwo atĩa? Na niĩ ngetwo Shem Gathemba the tea master. Ndamba ndakũrora ndigũgũtigĩte wĩna macicio. Ndekĩra nĩgetha wandora ũkeyona. Aca maya matirona. Mũndũ areyona? Ĩ maya ndakũrora nĩwe ndĩrona. All right, right inside my eye. Iya haiwezi ficha white. Walai. Ati nafikiri venye nikiweva ati mnioni. Aca maya nĩtũrakuona wega. I feel so down and out. Mũbango ũcio uma naguo rĩ ni kama imebant. Ime backfire. Iyo imebant mtu wangu. Njĩra sandu. Rĩu sandu rĩ Yes. mathaa maya ũguo rĩ makoragwo marĩ ma kũrĩa irio cia kĩroho. Tũkoragwo na Reverend Beth nĩ aroka atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo kĩrĩa gĩtũtongoragia kiumia gĩkĩ gĩothe. Yes. Gĩgatũtwara ũguo nginya tuonane rĩngĩ kana O gĩa gũtũmĩrĩria tu Yes. o gĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ tuko pamoja Pamoja, yes. Yes. Na Mungu ni mkuu ĩni na tũgatwarana hamwe na Ngai. Na anajua ni kwa nini uyapitie hayo. Na oho rĩ, Yes. nĩ tũnakoragwo na podcast. Podcast, yes. Yeah. Eh. Ama kama Na vile Mukorosti anasemanga, twina Twina podcast, Twina podstar. Na twina kiria twina register. Twina register. Twina register ya Yes. muthenya ũmũthĩ na twina bills. Yes. Maũndũ macio mothe tũkũmaruta na oda ĩno. Twanjie na bills. Twambie na bills. E, bill ĩrĩa tuma nayo no ya Quickmart. Quickmart. Yes. Quickmart supermarket. Quickmart ya form ya Friday. Forms uko nayo ni the day after tomorrow. Tugakorwo tukiruguria ruhonge rwerũ rwa Quickmart. Yes. Kũrĩa Nyaikuru City. Kũrĩa gwitũ mũciĩ. Yes. Twakorwo tũkĩrugũria rũhonge rũrũ rwerũ harĩa handũ hegwĩtwo State House Road. Na rwĩmbo rũnene mũno rũkaringithio mũthenya wa Friday nĩ waithaka wa Jane, Tony Young, Dada Sara atũcanjamũre, John Njagi atũinĩre. Nĩ mũthenya wa Friday tũkĩrugũria Quickmart State House Road. Nĩ ũkeyumĩrĩte tondũ ũgakorwo na offers nyingĩ mũno itiganĩte na nĩ ũgoka ũcemanie na Baby T, Stacy na T Master. Ray. No tũraheana voucher ya 5,000. Ĩĩ, tũtanaumĩra thaa 8 rĩ, Yes. nĩ tũkũhe mũndũ ũmwe voucher. Mũkũrũste alikuwa ameuliza Yes. ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũroka kũhingũra kĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Tũgoka kũhingũra kĩ Ĩĩ. mũthenya wa Friday? Twandĩkire wambĩrĩtie na kiugo na twandĩkire kũhĩtũkĩra 20014. Eh. Wambĩtie na kiugo gĩa kĩu tũroka kũhingũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũheo voucher ya Ũheo ngiri voucher. ithano. Yes. Ũthiĩ hau ũguo woye. Okay, niĩ ingĩheo ingĩoya ma snacks, no anyway hatuko same. Niĩ ingĩnengerwo ciringi 5,000 Eh. ingĩgera harĩa Delhi. Aha. Ĩĩ, nyambe njigĩrĩre Hungarian. Rĩu sausage iria ciĩtagwo Hungarian. Eh. Njoke njoe choma choma sausage 8. Aha. Ĩĩ. Aha. Njoke njoe kũgũrũ kwa ngũkũ. Aha. Ũgatũregere nda-inĩ. Ĩĩ. Rĩu cikĩrĩ ciaki. By the way. Ĩĩ. Ĩni. Na nona Quickmart makũhe wĩ treat. Yes. Ona ndĩrakĩgũra irio na nĩ ngũrĩa na andũ tarĩu ingĩgĩkua bado thi nacio no ũrĩa tarĩu ũngĩgũra mũtu wa kabagara mũkaruge. Yes. Ĩĩ, kana ũrĩa ũngĩthiĩ nĩ nokorwo ngũkũ ĩtarĩ hĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu niĩ ndĩrenda kweheria wĩra ũcio mũingĩ wa kũruga. Aha. Ngagũra ngũkũ ĩ hĩu. Ũkamatwarĩra. Ĩĩ. Ũkamera makene ta Ĩĩ, tũgatiga yani tũtirĩ na time ĩyo ya gũtinda atĩ tũkĩruga itũngũrũ anga nyanya na njoke ngũre mũcere wĩhoko wa matumbĩ. Ĩĩ. Oh. Ĩĩ, nĩ ũraona? Aca. Aya mũcere wĩhoko na matumbĩ ũkorwo wĩ cama takĩ. Ndiũĩ kana ndaria ũhoro wa indo tondũ nĩ thaa 8 na ndĩngua nginya nĩ hũtire mayao. Ai ndakĩigua ndahũta. O rĩmwe Na ii. ndĩ gũkũ mũthenya mũgima. Ma aya ũrathiĩ straight shift Eh, nginya ndĩrathiĩ hwaĩ-inĩ? straight shift. Oh. Yes. Ndũrakĩigua wega ũraingĩra? Ũraingĩra 6? Ĩĩ. Ũkauma? 10. Wow. Wow. Eh, mwana nĩ ũthũkũmire. Mzoni ako leave. Ehe. Gũikaraga ũguo ũmwe witũ athiĩ leave. Ndauma rĩ, ndakuchukulia mayai. Pasua hapa nje kwa Eh, mo. mayai nane icio mo nĩ megũgũtindĩka. Nane. Njoke ngwĩtĩrie mũtura ũrehwo all the way kuma Charina. Im eh Charina any day. Zini moto. Wĩkĩrĩrwo hau nĩ nĩ Sami. Ũrehwo nginya gũkũ. Sami ũrĩa uga Stacy nĩwe. Mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ndwĩte mũndũ ũrĩa waku wĩtagwo Sami ũrĩa mũkũrinũ. Yumana na kwe mũkũrinũ tũnyamũ tũu mekĩraga twa ũchef. Auga nĩ mũkũ. Ĩĩ. Naona nĩ kaingĩũrio. Gake nĩ wĩkĩraga ge kanini gakahana tarĩ rĩrĩ. O gakahana kataban Ĩĩ, kadogo. kadogo karĩa mekĩraga magĩthiĩ swimming. Eh. Sami aragia atĩrĩrĩ Stacy wĩ mwega e haha thĩinĩ. Aingĩrĩtie mũtwe thĩinĩ. Akona Mwanake mwega mũno nĩwe kũruga. Eh, nĩ mwega mũno nĩ atũrugagĩra Shop number mũtura two. mwega. Ĩĩ, agakorwo hamathi hau na shop number 2 no ciothe gũkĩrĩ sawa yote tisa kumi. Na no akĩonire Belinda Ĩ na Belinda ũrĩa wa kĩama nake ndakendagia thamaki. Ĩ, ũrĩa wa kĩama kĩrĩa kĩanyu kĩa atumia. Nyambura nake atikĩnyũthia hau akorwo kĩama-inĩ kĩu gĩa atumia. Eh. Na mũthuri ũngĩ tũkorwo nake kĩama-inĩ kĩu gĩa atumia wĩtagwo Gĩtonga. Ĩ ũrĩa wa soda kana nĩwe Nyambura. Ĩhĩ, ũcio ũcio arĩ waiter ũcio ndimwĩrĩtwo anga nĩ mũgeni. Oh. Ũrĩa watũreheire soda. Ĩ. Ũcio watũnegenagia. Aca ũcio. Soda alikuwa mkali. Nĩekũganwo. Gĩtonga rĩ, Yakĩgeithĩke. Gĩtonga akomete nga nĩakorwo e manager. Ũrĩa watũgeithirie akiuma. Ĩĩ ũcio okire ũrĩa yangĩte ũguo. Eh. Ndarĩ kũndũ athire, acokire ngari-inĩ toro. Ma Kĩrĩ bazu ũrenda ĩke atĩ Ĩĩ, ũngĩ. atindaga hau amanĩnjage hau Aha. okaga gũkĩrio rori ya njoi nĩ yoka. Bosi bosi bosi. Andũ a Charino othe Andũ mageithĩke. asalimie. Nĩtũgũcoka kũrĩa mũtura. Very soon. Eh. Andũ hega mũno hau. Sasa Nĩgũtwara. Rĩu we ũmenyerete gũtwaragwo saruni. Iguo ũrandwara kũrĩa mũtura. Nyonaga mũgĩcera na Samira Mobiles thaa ciothe mwĩ saruni. Eh, eh. Kupeleka mali unajenga mwili. Mi ni ule msee. Yeah, okay. Ndũrengeria gũtwarire kwa karuci ũkĩrĩa thamaki. Watu wanapelekwa parks, watu wanapelekwa nini, watu wanapelekwa nini. Niĩ ngũtwaraga ici nona rĩu gũkũ ũguo. No hiyo mũtura ni tamu. Si ndio? Sana. Ya Charina iko sawa, iko sana. dakta sana. Sana. Eh. Ũguo ara mũthuri wĩtagwo Njaũ nake akoragwo top notch. Yes. Naona mũndũ harĩa. Ena nderu ta cia rĩrĩ. Oh, ni Mazden. Etagwo Mazden. Eh, nguonaga o magĩ. Arũgamĩte ũguo mũno na tarĩ he goat. Twa register. Gacicio-inĩ. DJ Ses mwagaithĩka mũno. Ithĩke mũno na mũndũ ũgwĩtwo Shiro. Shiro wa Kubwa Seeds. Nimeona hiyo register. Nyingĩra thĩinĩ wa register. Yes, please. All right, away tũraingĩra thĩinĩ wa register. Kana ũgũthoma ũmũthĩ? Ndũgĩthome register nginya namba 37. Aya. Mũndũ wa mbere. Mũndũ augaga number 1. Yes, ũgathoma nginya hau taitũ. Team Shanjamuka Heroes Wednesday register. Mũndũ wa mbere ni Margaret Kuria wa Ithĩra Gĩcinga, Dr. Dr. Oh. Dr. Simon Washuka, Blessed Shiro, Gideon Wanyoike, Juliet Joyous Yora. Oh, Eva Tabitha, Milka Sarandongo, Feing'ang'a, Sue Wakuria Komo, Grace Gesheha, Moses Elegant Kozis, Kamau Senior, Kemotho Lefty, Peter Waga Shosho Kigumo, Paul Irongo Moshiri, Karaja wa Kigajo, Shege wa Shege wa Gathogo, Blessed Caro, Maston Getau, Blessed Caro, wa Mete wa Ambulance Operator, Gathoni wa Macharia, Fidelis Mondia, John Shege, John Steve Slopes Optician, Lydia wa Lion Locks, Morena Dylan, Humble Mondia, Charles Mogo Deko. Coka uha Morena Dylan. Morena Dylan, Humble Mondia, Charles Mogoka Foro, Shiro Bliss, Shix Kapienga, Kama Wempesa, Eunice Wamboi, Jaimo wa Mala. Aha, tũgĩthiĩ na mbere na Nelly Njunge, Marion wa Kikope, Lucy 01, Lilian Lee and Smart, Titus wa Autoguard, Mike Kihara, Martin Kirima, Helen Ma Ignatius, Cecilia Muigai, Kate wa Kagweti, Salika Kashe, Booster Steve, Wairimu Karaja, Gracie wa Naivasha, Jagi Favored, Anton, Marceline Njoroge, Ndung'u Bra wa Mushosho, Jamwaki, Joramu wa Gikoba wa Monica Kariubangi South, Mũrĩithi wa Keno, Musafa wa Garariga Shop, Kefa Kinyozi, Mary Paul, MC Ken, Kathy, Ndung'u Ben, Liz Mazeras, An Ann Wagari Hambo, Sami wa Karura Kamunyaka, Alice Favored, Hens Consultant, Njugush mtoka Nax, Mwagi Ben Kamira, Jose Arts, Boniface Kangoko, Virginia Karatina, Moniki wa Dania, Rachel Jenga, Gikonyo wa Thoko ya Kayore, Baba Njau, Joyce Kim, Kahutho wa Chapo, Eli Jangari, Rusika Maukatens Deco, Jimmy Keruhe, Magi Njau wa Kahura, Moniki wa Hana, Magiwari Well, Jabi, Monica Mams Winnie, H Shege, Wabui wa Shosho, Mary Ann Waithira, John Mugwero, Bill Lewis, MK Muhesh, Davy Wanji, Dr. Hook, Lucy Nyatha, Olive Kefas, Winfred Liz, MC Kashari, Eric Bakita, ũrahũra thimũ tiga kũhũra please. Eric Bakita wa Naivasha, Richard Mirisho, LC Murage, Magi Bernard, Mwagi wa Timothy, Mkurugenzi Lizzy, Mso Paints, Shurwa Uhuru Market, Betegich, Irogosolo, Maina Martha, Broa Pipeline, Nyutho Rebecca Benson, Agi Samuel, Wagashoni, Stacy wa Digital, T Master, Baby Top, Shegajasi Silver Miss na Shiro wa Kubwa C. Na Reverend Beth Shege. Na Dama pia nilimwona kwa group. Oh, Dama Mobile Spares. Asalimike sana. Hakusema present leo. Leo hajasema, ameulizwa ni kama alikuwa ana ngalea mtoto. Oh, okay. Yes, story hau ri nigetha riu tuingire ndona Reverend Beth nĩarĩkĩtie gũkinya. Tuingire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Mũgũkũ Tumaini Senior School. Nĩ mũciari o wothe akoragwo na rĩtanya, akoragwo na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ mwana wake nĩ athomera kũndũ, mwana araheo mataro mega ma rũciũ rwake na kĩrĩa na rũkagĩrĩra. Yes. Rĩu Mũgũkũ Tumaini Senior School rĩ, matigagĩrĩra mwana waku nĩ agĩa na academic excellence. Gũkũ cukuru ũyũ wa Mũgũkũ Senior School nĩguo ũtongoretie gũkũ Limuru Sub County na mean score ya 7.0, makaiyũkia namba 21 out of 406 schools thĩinĩ wa Kiambu County. Just imagine. Na to ũguo, makoragwo nĩo top 5 private school in Kenya. Admission ya arutwo a grade 10 across all pathways, STEM, arts and sports and social sciences nĩ irathiĩ na mbere. He mwana waku mweke ũyũ. Oya namba ĩno ya thimũ ya Mũgũkũ Tumaini Senior School, na ĩ harĩa Red Hill, Limuru. Namba nĩ 0715 094 000, 0715 094 000. Right, ĩyo nĩyo namba ya Mũgũkũ Tumaini Senior School. Thank you very much. To rĩu rev witũ nĩ akinya rĩ, ona gũtirĩ maũndũ maingĩ tũgwĩka. Nona bills ici ciĩ haha igĩrĩ ũguo, tũcirĩkie rĩu, tũcoke tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Aa, na niko na ka podcast. Ah, uko na tumaswali kadogo. Tulete ni tujibu. Arahũka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria, Kameme, kameme kayũ ka mũingĩ. Tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahũka, don't miss out. Nĩ ũrarĩkirie KCSE? Wĩyandĩkithie the Nairobi Women's Hospital College, ũthomithio gĩthomo kĩa ũrigitani, caregiving, medical laboratory, community health na kothi ingĩ nyingĩ. Ningĩ nĩ tũheanaga bridging harĩ kĩgeranio gĩa KCSE. March intake no ĩrathiĩ na mbere harĩ kothi cia certificate na diploma. Hũra 0709 000 710 kana ũcerere website itũ wĩyandĩkithie. The Nairobi Women's Hospital College, a TVET accredited institute advancing knowledge in healthcare. Nĩ thaa 7:42. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Goal Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Right, tumekafunga. Tumekafunga. Rĩu nĩ twarĩkia kũrĩha bills citũ ciothe. Thaa ici ciĩhandĩte wega, thaa 7:42. Rehe Podstar. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, twĩke Podstar, tũcoke rĩu tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Rehe Podstar. Rev, are you ready? Yes. Oh, pole. Nĩ ũratũita. Ndona ta ithuothe tũrahũthĩra maiki ĩmwe. Ĩyo maiki. So niĩ ndeigua rĩ, ngauga twĩoni. Aya, kĩũria gitũ. Yes. Amba tũgeithie Rev, tũcoke tũkũhe kĩũria. Kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndimageithie othe athikĩrĩria aitũ. Haleluya. Amen. Mwathani agocwo mũno. Amen. Mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, na nĩ ndakena nĩ kũmũkora Stacy, na ndakora Chef, ona BBT. Ndagoca Ngai mũno mũno mũno. Amen. So nĩ wiki njega. So athikĩrĩria, tũgĩthikĩrĩria ũrĩa ngũgĩtwarwo haha akĩira ngĩmũcoketie kiugo-inĩ. Aca, tũtingĩgũteng'eria mũno, ona tũtigũkũruta kiugo-inĩ mũno. Stacy, no menye nyamũ yaku nĩ ĩmakagia mũno, tondũ wahota gũkora Chef kĩrĩa worio. Oi. Aca, ndigũkũruta. Na wona nĩ ũroreirie kamera. I promise. Mũtiambi mũrorererie kwanyu. Nĩ ladies first. Mũraiga nĩ WCW. Nĩ WCW na Oi. happy WCW, Rev. Thank you. Ngai Looking honokia all mwana waku. beautiful. Thank you. Ndingĩtĩkĩra atĩ ningĩ mwana beautiful atĩ ndĩmũteng'erie. Ndũkamũnyarie, wũi. Ndingĩtĩkĩra. Ndingĩtĩkĩra. Sawa. Aya, kĩũria gitũ nĩ gĩkĩ: ũngĩheo kanya, Oi. ũheo free will, wanjĩrĩrie karuma gakwĩgiĩ, ũngĩenda ũngiuga kaũndũ ta karĩkũ? A free will ya Yakwa nona mũndũ ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, atĩ nona ta movie nĩ ũrĩa gũkoragwo atĩ mũndũ ũcio nĩ ombũkaga, rĩu we kaũndũ gatakwĩgiĩ, we nĩ ũĩ ndwĩkaga ũguo, no rĩu nĩ waheo free will ya kuga nĩ njĩkaga ũũ. Nona niĩ ingĩenda karĩkũ gagũthiaga nyũmbũkĩte ũguo, ngaimĩrĩra andũ rĩrĩa me maũndũ-inĩ matarĩ mega, ngamera, ngamamakia. Ngamera, wewe. Ngamera, nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ, nĩ niĩ Jehova Ngai. Nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Nĩ ndoka kũmũkaria nĩ andũ me maũndũ-inĩ maritũ, gĩko-inĩ, iũndũ-inĩ nditũ, arogi-inĩ, kamamakia magatiga. No nyende kũ play that part. Yes. No anyita kĩũria mũnene tiguo? Ĩ, kĩũria tacokera. Kĩũria kiuma rĩrĩ. No na Rev ndinakũhanyũkia. Ah, hau nĩ hega. Ndingĩtĩkĩra. Ndĩ sawa? Ona ndirakũria Makobi. kĩngĩ ũmũthĩ. Ũmũthĩ ona ndirakũria kĩngĩ twarĩkia tũrathiĩ tũthiĩte kiugo-inĩ. Thank you. Aya uncle. Yes. Ũngĩheo kanya. Ehe. Ona ti kanya free will. Mm. Wanjie room ĩmwe ĩkwĩgiĩ ũndũ ũyũ we ndũngĩka ona ndũrĩ weka ona ndũkahota gwĩka no nĩ waheo chance ĩyo ũngĩanjĩrĩria room ĩrĩkũ? Tacokera. Ũndũ itangĩka na ndigeka. Ũndũ ona tuge nĩ ũndũ out of this world, ona tuge ona ndũkahanĩka, no nĩ waheo kanya ga kuga atĩrĩrĩ, ti master nĩ ekaga ũũ, ũngiuga wĩkaga atĩa? Eh, eh. No ũndũ ũcio ndikawĩka. Ona ndũngĩhota. O tuge ona nĩ ũndũ impossible. Okay. Ĩ, gũthiĩra rungu rwa maĩ hakwa no njuge ũguo mathaa maingĩ mũno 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 na mũthenya mũgima. Ĩni. Anga no tuge rĩu ndĩ two term. Aca ti ũguo. Oh, ti teo, ti ruma teo. Ndauga rumĩra mũndũ atangĩka. Ĩ, ũndũ ũkwĩgiĩ. Oh, ũndũ ũnjĩgie. Nĩguo ũguo reva uga atĩrĩrĩ, no uge nĩ ombũkaga agoka agagũkora harĩa ũrĩ. Rĩu we ũngiuga kaũndũ karĩkũ? No nyende ruma ndũmũgende invisible. Sawa. Ah, Ĩĩ. atĩ no ũtumĩrĩre ũguo tũtegũkuona. Ehe, no ngorwo ndĩ gũkũ na mũtiramenya. Ah, Ĩĩ. ah, okay. Nĩgetha njerangage. Atĩ gathemba nĩ atuĩkanagia mĩrango nginya ĩ mĩhinge. Na we no ũmuone no Niĩ nĩndĩramuona no inyuĩ mũtiranyona. Ĩ, tũngĩkuona woka. Ĩhĩ, rĩu ndĩ invisible. Araria ũhoro wa gĩ-spirit fulani. Ndĩ invisible, ndĩkuo niĩ. Ĩĩ, rĩu ta rĩu ngakorwo ndĩ gũkũ no mũtiranyona. Atĩ no ndĩmwegeke. Ngĩtwara ũtũraga makobi. Nĩtũkũĩ. Ĩ? Ingĩrutaga mbia kũrĩa bengi. Ũgathiĩ ũgacomora. Ũramenya ũramenya rĩu wĩ invisible, mbeca itingĩtuĩka invisible. Mũngĩona mbeca irathiĩ ciĩ wika. Thaa ici wĩkĩrĩte camouflage. Ũgacemanagia na ngari ĩrathiĩ na ndĩrĩ na mũndũ. Ĩ, Ngai no njigue wega ĩ. Nĩ wanjia kũ-overthink ũhoro ũcio. Coka coka reri-inĩ. Thiĩ na mbere. Ũkanyona rĩu supermarket mũkonaga indo irathi na hatirĩ mũndũ. Ah, mau maica nĩ mega ĩ. Wauga mũndũ aratuĩka ũguo rĩ. Ũtanauma haha. Impossible. Tũtanarĩkia Ndauga nĩ tabarĩra. maũndũ impossible. Tũtanarĩkia tabarĩra tũgũkũbanga. Niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ, tũthiĩ kiugo-inĩ, ingĩenda karuma rĩ kwĩra andũ I read minds. No ngũthomia ũrĩa Ngwĩciria ũreciria. ũrĩa ndaigua twacokia ithuothe twenda gũtuĩka njini. Arahũtuĩka ghost. Ithuothe twenda gũtuĩka itha njini, magician. Kĩ mũndũ kĩo kĩrathiĩra spirit-inĩ. Ũthiĩ maĩ-inĩ. Andũ aya ti novo. No arĩa reva yaha nĩngĩuga nĩ story za jaba. Haya. Bara ũcio nĩ wathira. Niĩ maingĩtuĩka invisible. No ũtũgie. Hata God alijua. Amenyire nĩ ũgũtũgia. Rev, eke ngwĩkĩrĩre rwĩmbo rũrũ ndagĩka ĩmwe. Thank you. Tũthiĩ tũingĩrĩte kiugo-inĩ. Oh, yes. S2 Empire Records. Rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rũmomokete na ithuĩ tũkarika kũnyũrũrio nĩ thũ. Nehemia akiuma nakũ anina kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kũnyũrũrio nĩ thũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acengania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ Hanani ndũteng'ere ũkere Nehemia kĩnyoro-inĩ kĩingĩ tũtũngetio nĩ thũ ici Nehemia igua ũhoro ũyũ no nginya ngĩgirĩka akue mũrigo ũyũ nginya twĩtwaririkane mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acengania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. This is our year, Jehovah. We decree and declare that Jehovah tulirikane. Oh. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio Amen. mũihũrwo nĩ thayũ Amen. o rĩrĩa njũkĩte na thimu ngera andũ ti hĩndĩ ya kũrĩrĩra maũndũ ũmũthĩ Hĩndĩ nĩguo ya kũrĩra. kũrĩra na kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ athikĩrĩria aitũ nyenda matũra mothe nja ya bũrũri witũ Ngai amũrathime mũno na ũmũthĩ ngwenda kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtheru mũno kĩrĩa gĩtarĩ maheni kiugo kĩa ma thĩinĩ wa Luka 23 maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Luke 23 tũgũthoma kamũhari ga 28 na mũhari wa 29 rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Amen. Ũyũ nĩ Jesu waragĩria atumia a Jerusalem na ũmũthĩ ngwenda kũhunjia kiugo gĩkĩ njihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai na thayũ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai mũhari wa 28 gĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩhũgũra na kũrĩ o akĩmera atĩrĩ, atumia aya a Jerusalem tigai kũndĩrĩra. Nake Jesu akĩhũgũra na kũrĩ o akĩmera atĩrĩrĩ, atumia aya a Jerusalem tigai kũndĩrĩra. Atumia a Jerusalem nĩ maihũrĩtwo nĩ kĩeha mũno nĩ matukũ marĩa Jesu aneanagwo kwĩ Herode matukũ-inĩ ma mũthamaki kana mũtuanĩri cira wetagwo Pilato. Na maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Jesu rĩrĩa arorire atumia acio rĩrĩa athiaga kwambwo akĩmera atĩrĩrĩ, atumia aya a Jerusalem tigai kũndĩrĩra. Jesu endaga kũmera atĩa? Amu mũhari ũcio ũngĩ ũroiga atĩrĩrĩ, tigai kũndĩrĩra no rĩrĩrai rĩrai nĩ ũndũ wanyu na ciana cianyu. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩrogocwo. Akĩmera no korwo nĩ mũkũndĩrĩra rĩ, niĩ mũtikandĩrĩre nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ndĩkĩtie gũtoria. Ndoka kwarĩria mũndũ wĩ handũ ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩrĩra ngarĩrĩra nginya bamĩrĩ citũ, ngarĩrĩra maũndũ marĩa mathirire tene, no nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, macio mahĩtũku nĩ marĩkĩtie gũtorio. Na rĩu tũkinyĩte handũ tũkaiga atĩrĩrĩ, ona korwo no kũrĩra rĩ, tũkwĩrĩrĩra nĩ tondũ witũ na ciana citũ. Roho wa Ngai arotĩo mũno. Harĩ mũndũ wĩ haha ngwenda kũmwarĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, ũraigua atĩrĩrĩ, aciari akwa rĩ, ndirĩ ndĩramaiga wega ũrĩa ingĩenda, ndirĩ ndĩraikara wega ũrĩa ingĩenda. Kĩrĩro kĩu rĩ, ũrerwo atĩrĩ nĩ roho wa Ngai, ona korwo no kũrĩra rĩ, tamba wĩrĩrĩre we mwenyewe na ũrĩrĩre ciana ciaku. Koguo kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩro kĩrĩa gĩciarithanagia generation to generation, mwathani ũraiga atĩrĩrĩ, kĩrĩro kĩu kĩambe kĩrũgame. Ũmũthĩ kwĩ mũndũ ngwenda kwarĩria atĩrĩrĩ, mũkoretwo mwĩna kĩũndũ kĩritũ mũno, no ti matukũ ma gwĩciria maũndũ macio, ti mahinda marĩa maigaga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkire. Aca, roho wa Ngai ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ambia kwaria maũndũ marĩa meho, nĩ tondũ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, ona korwo no kũrĩra rĩ, rĩrĩrai ciana cianyu na mwĩrĩrĩre inyuĩ ene. Mũhari wa 29 na nĩguo ũihũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, aha, nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa andũ mariuga atĩrĩrĩ, kaĩ mũtumia arĩ Ũrĩa thata arĩ na ma, aha, nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa andũ mariuga atĩrĩrĩ, kaĩ atumia arĩa thata na arĩa matarĩ maciara ona arĩa nyondo ciao itarĩ ciongwo nĩ arathime. Haleluya, Bwana asifiwe. Atĩ ihinda nĩ rĩroka, the time is coming, kana maandĩko mekuga atĩrĩrĩ, the day is coming, mahinda nĩ maroka mũthikĩrĩria wakwa, rĩrĩa mũtumia ũyũ thata kana atumia aya thata arĩa merirwo matingĩgĩa, mũndũrũme ũyũ werirwo ndangĩgĩa kĩndũ, mũndũ ũyũ werirwo atĩ ndangĩtherema, mũndũ ũyũ werirwo ndangĩgĩa mwana, mũndũ ũyũ werirwo ndangĩhika, mũndũ ũyũ werirwo ndangĩtĩkĩrĩka, mũndũ ũyũ werirwo nĩ egũkua nĩ mũrimũ ũrĩa enaguo mwĩrĩ-inĩ wake. Jehova Ngai ekuga atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ũraiga atĩrĩ, mũngĩrĩra rĩ, niĩ no ndĩmũigue, no mũtikarĩre nĩ tondũ wakwa. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, Jesu akĩmera, mũtumia ũyũ thata ũyũ ũtarĩ waciara, kaĩ mahinda make nĩ makinyu ma gũciara-ĩ? Mũndũ ũtarĩ wongithia nyondo ciake aroraga andũ arĩa angĩ akoria atĩrĩrĩ, mongithagia ciana atĩa? Ũgaikara ũkĩũragia atĩrĩrĩ, mũndũ atwaraga ngari atĩa? Akenaga atĩa? Atigaga kũrĩra atĩa? Mũthikĩrĩria wakwa, thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2026, ta thikĩrĩria, kũu gũtarĩ kwaigua ngemire, ngemi nĩ ciroka, nĩ tondũ nĩ mwaka wa kũririkanwo. Mũndũ ũcio ũtarĩ wagĩa kĩndũ, mũndũ ũcio ũtũraga oragia atĩrĩrĩ, mũthenya wakwa ũgakia rĩ? Mahinda nĩ makinyu. Jesu araiga atĩrĩrĩ, nĩ ngathatũra thata, thata ciambia kuongithia, mũtumia ũtarĩ wongwo nyondo ciake nĩ cikongwo, na andũ othe nĩ makaiga atĩrĩrĩ, kaĩ nĩ arathime. Ũmũthĩ ndoka kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ambia kwĩharĩrĩria. Ona tiwe ũrĩraga andũ makwĩra wĩ mũrathime, ona tiwe ũrĩugaga atĩ atĩrĩ wĩ mũrathime, andũ nĩo marĩkũroraga. Aha, makaiga atĩrĩrĩ, etitherũ mwarĩ ũrĩa nĩ mũrathime, bamĩrĩ ĩrĩa nĩ ndathime. Arora akona atĩrĩrĩ, ona rũgano rwakwa ti niĩ ndĩrarũheana, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athatũrĩtwo nda yake, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga mũtumia ũcio nĩ agĩa ihu, na ihu nĩ rĩakũra na nĩongithia kana. Rĩu ngwenda kũrathira mũndũ wĩ haha ũkoretwo wĩna roho wa ũthata, mũndũ wĩ haha akinyĩte andũ akona atĩrĩrĩ, mĩaka yakwa nĩ ĩthiĩte mũno. Mũndũ waimire bũrũri ũyũ witũ wa Kenya akiumagara agĩthiĩ nja ya bũrũri, no aroraga maũndũ make akona atĩrĩrĩ, kaĩ mathatire. Roho wa Ngai na Jesu Kristo araiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩroka rĩrĩa andũ arĩa andũ mariuga atĩrĩrĩ, kaĩ atumia arĩa thata na arĩa matarĩ maciara na arĩa nyondo ciao itarĩ ciongwo nĩ arathime. Ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũrathĩra na ũhoti wa Ngai. We mũthikĩrĩria wakwa, andũ nĩ mekwambia gũkwĩra atĩrĩrĩ, etitherũ wĩ mũrathime. Gũtirĩ mũndũ ũtakona ngari ĩyo wĩriragĩria, andũ arĩa wĩriragĩria ũcemanie nao, wĩra ũcio wendete, we ũtũrĩte obici-inĩ ũkĩhoyaga mawĩra, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. We waimagarire ũkiuma nja ya bũrũri, ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Ngai nĩ egũkũhingũrĩra mũrango, mũrango ũrĩa ũtakahingwo nĩ mũndũ, tondũ mũndũ athatũka ndacokaga gũthata rĩngĩ, mũndũ arathimwo ndacokaga kũrumĩka rĩngĩ. Ihinda nĩ ikinyu, na nĩ mwaka ũyũ ũyũ twambĩrĩirie wa 2026, atĩ thata nĩ gũciara na andũ maige atĩrĩrĩ, ti itherũ thata ĩkaĩ nĩ ndathime, nyondo icio citarĩ ciongwo nĩ cikongwo, na andũ othe nĩ makaiga ti itherũ nĩ akuĩte kĩrathimo. Koguo korwo nĩ ũkũrĩra mũthikĩrĩria wakwa, wĩrĩrĩre we na ciana ciaku, tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũrathima. Ti maithori ma kĩeha, nĩ maithori ma kĩrathimo, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo tũgwĩtĩkia. Irekei tũhoe. Mwathani, ndagũcokeria ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wakwa ũyũ, Ngai witũ, he handũ arokire biacara, he handũ arokire gĩbarũa, ona kwĩ mũndũ ũtarĩ wĩra. Ngai, nĩ kũrĩ andũ maikarĩte handũ, Jehova, magĩthikĩrĩria ũhoro ũyũ mwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Ndagũthaitha, mũgambo waku ũrokinya matũra na matũra, ũrokinya mabũrũri na mabũrũri. Jehova Ngai, wĩtĩkĩre gũthatũra bũrũri witũ, wĩtĩkĩre gũthatũra bamĩrĩ no Ngai, reke kwĩranwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nĩ arathime nĩ tondũ wa ũrĩa ũgũkorwo wĩkĩte. We Jesu Kristo watoririe gĩkuũ na ũgĩtoria ũthamaki wa Herode ona ituĩro rĩrĩa watuĩrĩirwo. Rĩrĩ nĩ ihinda ritũ, Jehova, ĩtĩkĩra gũtũririkana. Ririkana kanitha waku ona andũ arĩa othe marutaga wĩra thĩinĩ wa ministry ya kĩgongona. Ngumo na gĩtĩo nĩ ciaku, Jehova. Ũgĩtũteithia na ũgĩthatũra maũndũ maitũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai witũ Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũguo nĩguo tũkũhoya ona ningĩ na tũgetĩkia, na ithuothe rekei tuge amen. Amen. Nake Jehova Ngai arotũra agocagwo. Amen. Amen. And amen. Thank you so much, Rev. Yes. Nĩ kiugo kĩu. Na twendaga o mũthenya tũkainũka na take home. Yes. What is your take home? Take home itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ Yeah. atĩ ihinda nĩ rĩroka. O ũguo ihinda nĩ rĩroka. Nĩ rĩroka. Wĩgwatĩre. Yes. Kaũndũ kau ũrerirĩria. Kaũndũ kau ũtũire ugaga ipo siku. Ipo siku. Ihinda nĩ rĩroka. You are a good student. Thank you. Glory to Jehovah. Akũgeria. Akũgeria weni. Akũgeria. Glory to Jehovah. Thank you so much. Andũ marothatũrwo Amen. maũndũ mao mothe. Amen. In Jesus name. Amen. Amen. Nĩ ngatho mũno nĩ gũka gũtũhe kiugo kĩu. Yes. Rĩu kĩu gĩgũtũsukuma ũguo Nginya next week. nginya tuonane Wednesday. Yes. Asanti sana. Na wathiĩ church rĩ ũmageithie mũno mũno mũno. Nĩ ngũmageithia. No Harĩa Shilo haitũ. No nĩwarika twacenjirie mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes, yes, no ũmũthĩ tũgũkorwo kanitha-inĩ prayers ya 6 twĩ thikũ-inĩ, we are almost, tondũ tũrarĩ prayers ya 40 days, so we are almost, no tũgũkorwo twĩ kanitha-inĩ 6 nĩguo tũthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria. Then Tuesday twĩ huduma, Friday prayer and counseling, Sunday services kuma 1:30 nginya 7:30. Ngai rathima andũ ake. Amen. Amen. Karibuni Shiloh Mountain of Prayers, Harĩ Gomongo, ũguo. Yes. Jathaini, Northern Bypass. Thank you so so Karibuni much. sana. Nĩ ngatho mũno. Ehe. Jeff, ndũgaitwo. Ngwenda tũgeithĩrie Samira Mobile mũno. Grace ageithĩke harĩa hothe arĩ na branches ciake ciothe marotherema Samila Mobiles. Samila Mobile. Ĩyo nĩ advert. Mathereme gũtherema. Marotherema. Amen. Amen. Thank you so much. Na ithuĩ ankore. Yes. Ni nini? Mbona ni high five? Twarĩkia. Twahinga tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asanti sana kũrĩ arĩa othe. Wanjĩire ti kũhinga. No ũndũ ũmwe tuge nĩtwatiriha. Ĩndĩ nĩtwatiriha. Nĩndakĩona wandora ndauga ndwanjĩrĩte ũguo. Kũhinga nĩ ta mũrango ũguo kana rĩu nĩtwahinga ceceni. Aca tũtihingĩte ceceni no tũrĩgangara na tũhũmũke. Yes, no gũtiriha twatiriha. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Yes. Mũthenya wa njoru ya kothi Oh, yeah. ya mbere mwaka wa 2026. Guess who will be? Ya mwaoshkam. Nĩngũ guess. Ngũkwĩra. Mi najua. Unajua hadi mimi. Nĩnjũĩ. Ai nĩnjũĩ. Nĩnjũĩ. Oh, tũtũma kiugo-inĩ. Bye. Kwa heri.